The Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaro na watho mihitukie ni mekumenyithio kuya kanya gaka gutora micoro na mifango ya miako kuri sub county physical planner niguo kuhitukirio mbere ya tariki 31 Mei. Agikorwo ni urabanga mwako mweru ni ukumenyithio uhitukirio mucoro na mfango wa miako niguo kumenyerera uigithia waku. Mifango na micoro ya nyumba cia guikara ikaraga thiko 7 na ya nyumba cia wira nicio commercial thiko 14 niguo kuhitukio. Ndukarihe mundu kiumbe marihi mothe ni kugerera njira cia county cia marihi. Miako itari mihitukie ni thirikari ni yakugia muigithia na no woero ikinya ria kiwatho no kinyo igoti-ini. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Well done, thank you so much. It is that time. Na kuna mtu anasema anaitwa Anita Kamau, mnatuangusha kama maharagwe. Woi Kaswiti, tuliwaambia tunawaangusha na tunarejelea. I think sasa ulikuwa kidogo hauko kwa hii cinema, but in just 0 minutes. Yes, thank you ladies and gentlemen. Thank you very much Dr. Kaswiti. Niodo wako yaka mweke gaka kuintroduce one and only wapikelele ya Kaimbaga 001. Yeah. Priesthood 001. Oh man, tuko na kesha ama ni crusade tutambiwa. Yes. Daktari 001. Right. Joey 002. Yanagi ya Siba 002. The Goat 001. Team Master 0010. Yeah. That is a very serious drop. Yes. Zebu Beauty College 01. Very good. Yes. And now in 5. Getaro 001. Getaro 001. Very good. Wapi kuingine nimesahau? Dental Formula 001. Dental Formula. Kujikunywa kofia 001. Kebro 001. Matonyo latest 001. The wrestling. Yeah. John Cena. Yes. 002. Utuawo. No, daddy kana not gana ko. I now. In 5. Right. 4. 3. 2. Wapi kelele wapi shaka. Our own Zebu Kaimbaga 001, Priesthood 001, Archbishop Mkuu Daktari Heish, the one and only Wangari 2. Kata sio Wangari 1. Yeah. Karibu sana. Karibu sana. Good to see you. Good to see you too. Good to see you looking very energetic. And of course, this time is smart or is smart. Niko ihuria. I think tutakupatia wewe hii majina yote ya smart. Unakuja na unajitolea unataka kutumia gani for that specific day. And karibu sana. Asante. Nitokunyoteire muno. Onani muno. Tono toto walithagia wega. Na tokaga ya gutaha kuma Gathemba gike Ngai yakuheire. Asante sana. Ni undu wa Wangari senior. Riu tugatigirwo Wangari 2. Na tugateka muno. Thank you. Riu uhoro ucio ni ucokete ugathakara ati na njira nene muno niguo andu maroiga na nginya ati dental riu igoka ri top. Uhoro ucio ningi ukarehe problem muno. No uthiete wega. Ena taito njeru. Tiga cindano ire igire. Mundu ora tugiavece iru tu nawe ri. Ngoro enda gutumuda cindano cia murimu wa guturi. Nawe koguo twi mathiko-ini mama mwaura mweshimwa. Riu na agicoka kihitha. No riu ri nitwakunyita ugeni. Ni ndakena muno. Karibu. Ndina breaking news. Wabere ndamba kuhoya athigari aitu haha thi urekeri muingi ni guka ndimucerere pole na itari na mundeleva mundeleva ndari kuo umuthi ni birthday yake. Happy birthday mundeleva. Mundeleva kana birthday yake na miaka no akora utuku ya Wangari tu. Riu ni otigirwo tondu na wandu aria manduire ritwa Joey ri kana Jatelo Jacob ni meguka mucii so no ndagitigira Jatelo acio. Now, ni breaking news ni ici. Ni ndathie fara eno nyumite na South Sea ni kuo dauma
na niwakiwa ndima na mndeleva farafara ya Uhuru Highway nginya haha kwa Batari ndaikara kindu almost 45 minutes no andu aria mangenia ni andu aitu the traders aria twitagana ritwa ringi hawkers likona katari ritwa ihuthu but they are traders kwendia miariro udora makia othe ni manjui wow uguo ndahinguraga cicio they could have come na henga tore ciakwa ciahuthika ngukuhoya ni kwamba kunjokeria tondu maundu mothe ni undehereire icio ni kwamba kunjokeria tondu henga tore ciakwa ciathie cio hokete na tingo tore nini ya ndocio ni mathina kindu fo ungiongerera wanu no ne ifae ndo mathie na fo na muruko wako no cio ciuma ho ndire kindu kingiri anoro uguo tigeto gwata uguo ta boy kaibaga imagine no ndure wangenia ri andu acio the ne Magesha manjira atiriri uthio geithie BBT ni ndagithika andu ona ndike hore mwanjira etagwo Cian na njira nimo mathai mugikuyu na njira geithie BBT. I think those people love you so much. Thank you, glory be to God. Kwa kabere kima mwaka mutungatiri wite athi kwi BBT ndamera ona mwanjira atiri muiretu na kai nukenaga ai ndamuria niki nyende ngai muthenya mwaka ndu atawe ndamura waragie tani asa tuonekage na wa Kirumba ati maga yaga gutweka cerebu ni kuri bara na wega gubara waci kuri ngai aya you mean wow cerebu ri ni mwega twanyihira ngai munongo kuri cerebu no wendo re wari tone karishi wa Newton wakura kwa muthende kari Newton niguo tete wendo no ta ngoma na te wendo ini ta ngoma na gikire nyaga na ka wendo ini ta ngoma na go cerebu no ta ngoma todo vale na taki nyuma nyiki kwe tukanyihira ngai riu gatagateine kau ri muritu mwanjira atiriri bibi topo twarithagia ngari iriku ndamura twarithagia Mercedes kari ngide muna na Toyota acoko indo inye ciake cia kwendio njui ni kune ngurehere ati gikiheo ri anjira riu no nginya ugukimugurira gaka Jesus kadurite kau doka juri tune hinya todo mane danyita ngotara cia atumo kadi kitu Mercedes reke ngwire atago mugikuyu ni murugono kone ngukune no ngukune ndio na maruo todo gutindaga nawe kwaja kundara athara wanyamarika ndake hangenia riu ndeka kuigua ruo muno ri jamu yanyitana biu ndona thigari mauma atumia na muthigari umwe mutumia mwanjira bishop witu ndio nginya thigari ndamura wathie ko na jamu ino ndamura ndathiko ya Kirumba wathi Magesha era muthigari ucio ngeterere hinga haria hinga iria ndagucio uguo negurite Dr. Poro unyitirire nginya thaa thita na nuthu no ni ndagucio ni thigari nginya atingia hiva ndathi urukogo iguru no ha kuingira KBC hawa higuru na manjira geithio no hega ndona ukujiteire huka ukajitira thigari Rochona kujiteira oka nyamari tu no wakinjika wega akiana murigo ni wata porque ukoko kukure na hinya murigo igo twakenerero kuria mathi kwanjirire atende tumobilize te tugererio no chene maikarete matakwa hora wa gukenerera andu batiakenereire na ndo mari maundu rikienda kurausa ne muno thina ri ni weka undu kwothe ungika no uguturendi na kanero muma na uno guikaire atia na guota itika na rusi ni jarie kana ni nini ni collagen kana ni kothiarwo cio nicio riu ni thiko cio horo mundu na mundu ngamu na muthenya ungito horo bicaga turendi atukane migunda turagaya yakwa turagaya Murang'a itera uterogeina tukirogeina uririkane ni ngukwira horo wa Brandon no horo wa Muikamba umuthi horo wa Muikamba ni mukiru Jehova off the camera acha turada camera ine yudo mwega kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme kayoka muigi. Uhuru Kenyatta has a duty like all the rest of us. If things are not going right, he must say so.
If he can play a role in assisting us to get good governance, so be it. Na yule ambaye anapatia na vitambulisho na anaitisha ongo, we will deal with him as government. Noti andu aria akorwa theri nio marathie metha-ine ya gucirira na ojenzi makarutaga twira turia tunini kuria twa gutumwo. Andu aya twathurire matiri undu matwikagira, tutiri undu twikagirwo barabara, tukwamite haha tutirahota guthie. Oma weigiririku no shaba Ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. President William Ruto ni hindi ararekereria ndomereri iciriro-ini ria bunge ya Tanzania na arimi iria marorio mekirire mitaratara ya kiriu ya urimi ucio. Maya ni mohoro ma thaa thita cia mĩaraho ngeithi nyingĩ njĩtagwo Dano Wainaina. President William Ruto ni hindi ararekereria ndomereri yake mbere ya abunge a bũrũri wa Tanzania iciriro-ini ria bunge ya bũrũri ucio. Ruto amukirwo mbere ya bunge yo na njĩra ya gũthoithĩrwo nĩ maabitha a mbirarũ kuma bũrũri ũcio wa Tanzania, na thutha ũcio amukirwo nĩ abunge a Tanzania arĩa mekũhũraga metha ciao hĩ na angĩ makaugĩrĩria ngemi ĩrĩ njĩra ya kũmũteithia na ningĩ kũmũnyita ũgeni. Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Rais wa Kenya Dr. William Ruto, karibu Dodoma kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na karibu Dodoma, makao makuu ya nchi yetu Tanzania. Aya, tukiuma Tanganyika riu tuhunduke guku bururi-ini. No muhaka arimi mahimbirie mitaratara ya kiriu ya urithia wa ng'ombe cia iria itanya-ini ria kunyihia o muigana wa iria riria riumaga nja ya bururi. Uu ni kuringana na maabitha a bodi ya iria hindi ya kigomano kia arimi mwena wa Molo kaunti-ini ya Naikuru kuria tuhungagirwo mohoro ni Bernard Waweru. Arimi a ng'ombe cia iria bũrũri-inĩ nĩ moritio kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩithia nĩguo kũnyihia iria rĩrĩa riumaga nja ya bũrũri. Tuliimport kutoka nchi za kigeni lita milioni 45 za maziwa. Nĩ rĩtana rĩrutĩtwo nĩ mũmbunge wa Moro Francis Kuria Kimani akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe arimi na bodi ya iria bũrũri-inĩ. Imagine tunategemea ng'ombe ambayo iko Uganda toa maziwa na hiyo maziwa ikuje Kenya ndio mtoto apikiwe chai asubuhi. Lazima tujikakamue. Hao ng'ombe wetu ambao wanatoa lita moja, ina uwezekano wa hao ng'ombe wakituzwa vizuri wafikishe lita 10, lita 20 na kuendelea mbele. Mahali ambapo tunalimia ng'ombe hiyo space peke yake ni only a quarter of an acre. Na hapo tunatoa karibu lita 1000 kila siku. It is possible. Maabitha a bodi ĩyo matongoretio nĩ Paul Ndung'u nĩ morĩtie arĩmi kũigithia ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe cia iria kuona thogora wa iria nĩ ukoretwo ukiambatira. Ko sensitize farmers uria mage increase production tondu guku productivity pa cow riri thi riu koguo ni turenda arimi aitu mahote kuongerera iria o ng'ombe irute iria ringi nigetha tukorwo na iria ria kuigana tuhote kuhunia bururi witu iria. Keri ni turaroraga maundu ma quality koguo no nginya turute iria ria kuigana na rikorwo ria quality na safety iria rendekana. Oroho arĩithia aya nĩ marendwo kũingĩra thothaitĩ-inĩ nĩguo kũmahotithia kwendia iria rĩao na thogora mwandanduku. Hamaritwa ni Beth, Director Kenya Dairy Board. Tuge Moro ni kundu kwa nakorwo na iria ringi, kwina history ya gukorwo kwina iria ringi, no riu iria ni ria shukire na riu nikio turacokete ground nigetha twaririe murimi wa kawaida tumwire uria kuhota ku upgrade nigetha tuongerere iria thiini wa bururi wa Kenya. Undu wa mbere nituramera uhoro wa ku zero graze na njira ya kiriu, niturameria maingire thiini wa ikundi nigetha iria ria mahota guthugura wega. Mundu wa lita 5 mundu wa lita 100 makanyitana nigetha makahota kwendia iria rĩao rĩ hamwe na thogora mwega, makaheo irio na thirĩ, magacoka makariha thutha wa mwisho wa mweri marĩhwo mbeca ciao cia iria. Twathomithio ũrĩa tũkũiga ng'ombe citũ ona ũrĩa tũkũnyitana ikundi. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Bernard Waweru. Aya, President wothe mũhurũku wĩra arĩ na kĩhoto gĩa kũrũgamĩrĩra wabici ya gĩũteti kũringana na gatiba ya bũrũri. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na mũmbunge wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ John Kagucia, na arauga thengia ya gũkorwo nĩ mwĩtĩkĩrie gũkorwo arĩ na mũrũgamo wake wa kĩũteti, nĩ mwĩtĩkĩrie gũtara na kũrũnga thirikari
oro hamwe na muingi wa bururi. Hamwe na uguo ni okiriirie ateti aria augite ati ni marauga ni megutwara ndereti bunge-ini ya gibururi ya kwendekithia President Mũhuru kwira ehererio kigina gia guthie retire. Retired president ati no akorwo agiconsultera thirikari na pia akiadvise thirikari no igacoka kongerera hau ikauga na akiadvise andu a Kenya, meaning ku advise ti kuhurira thirikari ruhi, ti kumigathiriria riria irahitia, ku advise ni ku advise riria reka wega na riria reka uru akauga. Pia no nginyagia article yo 6 kana section 6 yo ya Retirement Act ithomu hamwe na article 38 ya gatiba ya bururi ya Kenya iria irahe president na mundu oro wothe mukenya oro wothe wiathi wa gisiasa ne kauga iyo ni fundamental right na freedom iria o mundu wothe no nyagukwena choice ya uhoro wa siasa kya makiria kurumirira na musimamo wa gisiasa uria gukorwe naguo na koguo gutiri handu Uhuru Kenyatta ahititie na ndaumite nja ya uhoro na gutiri mundu ungimwehereria kiwatho benefit iria araheo negative ya Kenya tondu ndaraheo ni Ruto na ndaraheo ni thirikari ahetwo negative itu. Na muthia mbeũ njĩthĩ agicigo kia ubunge gia Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu riu ni matogeretie mabango wa thirikari wa kumahe mathomo ma mwanya megie kothi itiganite na gucoka kumanyitithania na andikani maritio itura-ini ria Muthiga na kuria makiria ma mbeũ njĩthĩ 200 meyandikithitie mubango-ini ucio ta uria mwandiki witu wa mohoro Joya Kinuthia aragutariria. Makiria ma mbeũ njĩthĩ 200 kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu ni magunikite na mathomo ma mwanya kuma kuri thirikari nene kuria matanyitwo kunyitithanio na andikani mathomo macio marika itemi-ini ria gutigirira ni mahota kwigwatira mieke ya mawira. Uyu haha ni Tabitha Mumbi, afitha wa mbeũ njĩthĩ mwena uyu. On job experience ni guthoma wira thiini wa gikaro kia wira kiria kirarutirwo wira. Muhimu wa on job experience itumaga mwana hote kuona kiria kireko na kiageka. Ni kuhota kumingo na customers na amenye customers yo magihota kuma maintain thiini wa biashara yake hindi ya kambiriria yake. The same ni muteithagiriria mwana kumenya kuika costing. Andu ingi ni makoragwo na biashara no amarora ukona mundu ucio ndahota kumenya ingirihia atia na nikio twiguko umuthi niguo tumataririe niguo nao makiambiriria mundu ekire makini na make sure dana waste opportunity ya mwana ungi. Mubango ucio uri utanyitwo gutwarithio kwa ihinda ria mwaka umwe ni wamukiritwo na gikeno ni mbeũ njĩthĩ. Wajiri wa Macharia program ino ni njega biũ. Program yukite at the perfect time wa mirora wega. He networking ugu create, he wira ugu create, he connections iria ugutumira ona elections ya thira. Maugite gukinyanira kwaguo ni ikinya ria bata hari gutigirira ni mahota kwirugamia muturire-ini. Kwa hii project ya Nyota, government iko na idea poa ya kuempower vijana kuingia kwa hii sector ya employment. Junaona mtu kama mimi sikuwa na hiyo chance, at least nikimaliza hapa ndapata job na pia I think ita improve nini ya Kenya employment ni availability na hiyo ni idea poa sana kutoka kwa government. Mwanini wake munini wa county commissioner Kikuyu Charles Raboso ni oretie mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ kuhĩmbĩria mũbango ũcio gatagatĩ ka ĩngĩ ya thirikari kuna ũrakinyanĩrio hatarĩ marĩhi o mothe. It's a program that's fully sponsored by the government. They are given a stipend of 300 shillings a day. They are given lunch, and even those mothers who have young kids are being taken care of while they're on train. So let them take those opportunities. Let them not just look for white-collar jobs. The white-collar jobs may not be readily available for everybody, but there are jobs that are readily available and well-paying. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ kuma Muthiga Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kinuthia. Ciarikia kwihanda wega thaa 7 cia mĩaraho nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ njĩtagwo Duncan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College nĩ manyitanĩre na international NGOs kũrĩa marahe arutwo 50% sponsorship na mũrutwo arĩkia mathomo agetherwo attachment na wĩra. Mũciari hiũka campus ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Limuru, Ruiru, Juja, Nakuru, Nyeri, Kiambu na Githurai kana mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme. Wagwa Kameme. Soko murwa. Ingia ndani ya soko. Tago John Mũrĩithi Njĩgũna. Nimĩte itũra rĩa Mwĩhoko nĩkuo njikaraga.
thutha guthikiriria Kameme muthenya wa Saturday ndathikiriria maninyari rucini ngigwa kiuga mundu ahinya star 292 wingira thiini wa soko murwa ni ndoire kinya la witikio na ngiingira ngihinya star 292 select gwitwa TV ikirenga ciringi 59 kenjuga ni ndi mundu mukenu muno irahotete gukorwo ngiguraga TV no riu ngira ndathimire na TV keru tena gakarako ni ga smart TV ona we hau mucio thikiriria Kameme o ikinya ria witikio hinya kiria urenda o select ona we riu no wigurire TV jeru shwa ere wiriragiria thiini wa soko murwa ni hothu hinya star 292 ucagura kirio kwenda thiini wa thoko ya soko murwa ucoke wikire pini yaku soko murwa kila kitu kwa bei yako. Hoyai na ni mukuheo mathai ni mukuona rigarigai murango na ni mukuhingurirwo ni gukorwo ria wothe hoyaga ni aheagwo na urio mathaga ni onaga no urio rigarigaga murango ni ahinguragirwo niguo gwikira hoyai na ni mukuheo ta skiza ya thimu yaku hihinya star 860 star 387 hash. Dhahabuland Limited mena muguda developed neguo Dhahabu Victory Gardens mugodoyo uri na nyuki Rumuruti Road na no kilomita imwe kuma fara ya Edana area thiete Samuel Eto'o Football Academy niyo kuhaniririe na All Pajeta Conservancy 8 acre urenderio na cash offer ya $230,000 wale hana installments thogora ni $280,000 buku broti ya kuomovi hura thimo 0707 177 177 nufaika na dhahabu leo ni thaa thita na ndagika 17 Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo ukimenyithio ni wezesha biashara na Absa Bank ndugetekere gukwama ni undu wa kuga mbeca cia kwandandura biashara yaku wezesha biashara na Absa Business Banking utungata uria uratigirira ati we muhuri wa biashara ni wamukira asset financing ukuhotithia kugura indo iria fataire wira-ini waku indo ta ngari cia gukua mirigo turagita twa kurima ona mashini cia kuhuthika factory-ini yaku cerera ruhonge rwa Absa ruria rugukuhiriria waranirie na ataramu na wamukira motaro megie asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Kayo kamoige ne Kameme FM Nekola ito ne Kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme FM Cascade Institute of Hospitality ne thukuru wa kireu uria uheaga mwana waku courses cia gikiro kia iguru weyandikithie umuthe na Cascade Institute Cascade Plaza opposite Absa Bank wamukira mathomo ma gikiro kia iguru kumenya maingi megie courses iria unge enroll gwa Cascade Institute of Hospitality nyitanira na Gatonyo wa Mbogwa Men na MC Coconut tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme kayo kamoige Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ndukana hande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigera gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citue ikiriaga endera ndori angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako dial star 860 star 389 hash. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia aigithia na aki a manyumba ati miako yakitu ithari marua ma waki kugerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaro na watho na ni magirirwo kuhitukia mifango na micoro ya miako. Aigithia na akire mari na miako itari mihitukie ni mekumenyithio kuya kanya gaka gutora micoro na mifango ya miako kuri Sub County Physical Planner niguo kuhitukirio mbere ya tariki 31 Mei. Agikorwo ni urabanga mwako mweru ni ukumenyithio uhitukirio mucoro na mfango wa miako niguo kumenyerera uigithia waku. Mifango na micoro ya nyumba cia guikara ikaraga thiko 7 na ya nyumba cia wira nicio commercial thiko 14 niguo kuhitukio. Ndukarihe mundu kiumbe marihi mothe ni kugerera njira cia county cia marihi. Miako itari mihitukie ni thirikari ni yakugia muigithia na no woero ikinya ria kiwatho no kinyo igoti-ini. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again.
Thank you. Nimetamina Kameme kauka mwige. Ndona kure Kameme FM official. Thank you. Ndiramuona uguo ndiraona uguo muthiete muno. Mugure Kimani ndiramuona. Ndona uria murajita. Thank you very much. Joyce Ireli akinyinyi. Anyway, tunawapenda tena sana. Metabina Kameme kauka mwige. Tugethie na mbere na gucanjamuka umuthi therapeutic Tuesday. Lakini before tushokete kwe muthi kafu munene na gukuririkania ati Kidani Mabati ne marakumanyithia ati agirowe mwaki we food kana we contractor we na mweke mwega muno rwa gucamania na timu yaku makora gwa Kidani Mabati nigetha magufundithia ndeto makiria tariki 6 na tariki 8 magakorwo ri muru tariki 7 that is on Thursday magakorwo kuria Kimede we yumerio camania na timu Kidani wirorere uthaka wa roofing profile na waranirie na ociegie waki. On 15, the tariki 15, Kidani Mabati ni magakorwo na Kidani Fundi Forum. He, kuria mauka gucemania na mafundi na kumafundithia maingi megi uria mangiongerera faida wira-ini wao. Ririkana Kidani Mabati mena mafati matigani ta Kidani Prime, Kidani Gitahi, box profile na corrugated. Ndeto njega ni ati wa order mafati kuma gwa Kidani Mabati urareherwo nginya mwako-ini waku na ningino mari na mubango mwega wa marehi kuria urareha 50% riria ora order na 50% riria murigo waku wa kinya. Oya namba ya Kidani Mabati ni 0709 118 300 0709 118 300 nigetha moranirie na Kidani Mabati. Jabu wa mwalimu ndakuona ndeto icio ne ndacigua na ne thank you muno. Thank you very much for the compliment and thank you Jordan College marakuria atire ni ukwenda gutuika ndereva mukinyereru wa ngari na matiga uka Jordan Driving School na Jordan Modern Machinery Training Institute subsidiaries cia Jordan College of Technology Korea Thika shukuru taburikanite guku bururi-ini na nja wa bururi uka unorwo na wamukire ugi wa ngari ta saloon cars, vans, bathi, lorry orodomo na heavy plant operators, machine ta excavator, forklift, motor grader, roller, backhoe, wheel shovel na igenyi marehi ne mafacirire owega arutani ne mahetoketio ni NTSA modern brand new fleet na oho kamukira free basic motor vehicle na oho ukamukira free basic motor vehicle maintenance skills weyandikithio muthi honge-ini ciao ni kuria Thika town, Goigwa, Keno, Witeithie, Makongeni, Kigajo, Muguga na Kamakis. Namba ya thimu ya Jordan Modern Machinery Training Institute ni 0707 595 676 0707 595 676 kana masherere thini wa ultra modern campus jeru kuria Jordan Towers Elimu Center kwa Nkrumah Street Korea Thika otweke derefa mukinya neru mudogo tu Fidelis Jerry Buronda kuona. Thank you very much. No twetereire guthie na mbere na Magesha Susan Maina ndakugeithia muno Mary Masharia wa Njiko Gashengere Rose Muigai atika special unanona sana tamakane kuria na gukurugaga muthenya ngaigua wega Linet Nthiri te ya maguta niguo munene ndona mundu gwitwo Kife John anywho githatega muno kia lunch time gya kuhareria mathaa ma lunch time ugo korwo wi hau mucii guthuka duka-ini turaria mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara one mutu mwega muno wa gikiro kia iguru huthagira kanini yani it's very fast kuruga mutu wa ngima wa Raha Premium wina minerals na vitamin gutigirira ati no wage no ngima mwega wa mwiri ugo mwathie duka-ini ndukae gwitia mutu etia mutu wa Raha Premium Kavagara and insist ni Kavagara na wele mwendia wa duka sisi ni Kavagara na wewe na duka wewe na wholesale tigirira na wa stock mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara nigetha duka ekwendagia gutire we na mutu wa Kavagara ndire apana usikubali etia mutu wa kuomuthi wa Raha Premium Kavagara kuma Joy Millers Limited. Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge nekekerito gekora maga Bishop Mwagisakai
na Archbishop Dr. J.J. Gitahi na kanitha wa Priesthood Fellowship Church ni maragwetera Mega Crusade Saturday ya mweri 9 Mei na Sunday ya mweri 10 Mei kuria Githurai 45 Railway Grounds kwambĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho. Thimu itu ni I will restore the years. Ukoshemania na nguthi cia kigoco Solomon Mukubwa, Phyllis Budhia, Kelvin the Psalmist, Kamotene Praise Team na aini agegi. Niogoka wandikite maundu mugwanja maria ukenda Ngai akuhingirie naryo iguru ni rikaria. Joeli 2 muhari wa 25 nede mucokeria kiria mworeirwo nikio miaka iria mirumbe ya ngigi yarĩire mimera yanyu. Rũciũ rwitũ ũkĩreherwo nĩ Deacan College of Hospitality and Beauty. Njĩtagwo JN Gacegua kuma Deacan College. Ndoka rĩngĩ kwaria nawe mũrutwo wa college ona kana university. Nĩ ũĩ ngoro ya mamu wanyu, nĩ ũĩ ngoro ya baba wanyu. Mũthuri ũcio endagia kaburi gake nĩgetha ũthome. Mũtumia ũcio atarũkagĩrwo nĩ nguo nĩgetha ndũkaingatwo cukuru. Tiga ikeno nyingĩ, tiga gũikara ũkĩrakaragia mũciari. Ihinda rĩrĩ mũciari akuhete opportunity ya gũthoma, ĩtĩkĩra tu gũthoma o gĩathĩkagĩra aciari. Mĩaka ĩrĩ ti mĩingĩ ona kana 3 kana mwaka ũmwe. Ikeno icio no ũgakena ihinda rĩa kinya. No abohe mũciari thayũ no mũtĩe. Deacan College kana gaka tariki 7 Mei mwaka ũyũ. Kameme FM na Farmhold Ventures tukarahokera Ruiru Doctors Plaza nĩyo keyumiria tunyitanĩre na Farmhold Ventures Limited, kambuni ĩrĩa ĩkoretwo wendia-inĩ wa mĩgũnda kwa ihinda rĩa mĩaka 7 magakorwo marĩ a kwĩhokeka na makahingia iroto cia andũ. Marĩ na plot citiganĩte cirĩ na offers na discount mwaki nĩyo keyumiria kana gaka tukiarahuka na gatonyo wa Mbogwa Men na Coconut Ruiru Doctors Plaza tunyitanĩre na Farmhold Ventures Limited. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 27 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia ene ngundu na broti ati ni iraheana 100% waiver hari interest na ndosho kumana na marehi maria matarĩhĩtwo o nginya tariki 31 Mei. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512 mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma level 3 kugura dawa na mashini cia thibitarĩ gwĩkĩra thitima cia solar mabarabara-inĩ na mathoko no heani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopia maratathi ma ng'ũndũ na rithiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ account ya County Cooperative Bank kana M-Pesa Paybill 4162022. Account nĩ invoice number Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Waithe wa Mbogonga nĩ marĩngĩrire kwa Illuminati. Kũngĩhoteka atĩa rĩrĩa thitima cioroko itigagwo ire oni? Kaĩ ũrĩ thutha atĩa? Githĩ ti Sora aragũrire? Sora ya 20,000 akahota kwĩgũrĩra atĩa? Aca we. Eni, aragũrire gwa Soko Faster. Aramĩgũra ciringi 35. Maũndũ gũkũ gwa Soko Faster magĩrĩte kwagĩra. No ũgũre solar, sofa set na gĩtanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya *420#. Ũrĩngĩ hihinya *420#. Ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ, kũbid nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ, no ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Niĩ ndĩ mũboeku mani, ona ndiramenya ngwĩrorera kĩ. Orders no kuongerereka irongerereka thikũ ici. Na customers no kũingĩha na ndirĩ na mbeca cia kuongerera stock. Nĩ gũgĩte customers. Nĩkĩ ũtatiri ũguo waceke? Nĩ kũrigwo kũrĩa ngũruta mbeca cia kwandandũra biacara ĩno yakwa. Kaĩ ũtaiguĩte ciĩgiĩ wezesha biashara na Absa Business Banking? Ĩyo nayo nĩ ndũĩ. Absa nĩyo kĩhonia gĩkinyanĩru kũrĩ biacara yaku, guoka nĩ ũrĩmi ona kana ũthondeki wa indo, amu maragũteithĩrĩria gũkinyanĩria iroto ciaku cia kĩbiacara ũtarĩ na stress. Na kweri gĩtoi kĩmenyaga kĩerwo. Eni, ndũka ngũtware ngũmenyithanie na mũtaaramu kuma kwa Absa akũmenyithia maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩkũria biacara yaku. Wezesha biashara na Absa Business Banking. Absa, your story matters. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo.
Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Ai kiu ni kiega gicunje tuthiete Ecunje ni kiega oguo niguo Stacy athekaga Sunday hwaini akiingira mirigitini Uigua wega atheka uigua gwatheka tu ni hothio oguo niguo athekete agikoma akinjira good night mama Oyo agatheka athekire ndagika 6 ngamuria urio sawa no Ngai ni mwega ni arokire mwega athekete muno na turamwira gutheka ni therapy nikio tukoragwo choose umenyege ni my friend and great friend na riu ningimenyaga na ni athiete wega muno tunini ni menyaga no igwete tunini for example taru Sunday ori atheka ri na mwathitagwo gukinya mandiri ni akorwo agitheka tondu makoretwo na ndong DJ Buru Muthoni wa DJ Ngai wa ndiragu Amedayo Muthoni kathakagera chini ya maji ni koru riu Sabu Marina ngane aramenyekire haya ndetucio wina cio Ngai na still Sudi ndatiganite na kumuhanga Sudi etete ndehingo gathiririo atamwikite uguo na hindi yo igwete marono tha cigana muthikabu munene ni wacamba mamu ni kurathia thiite mathaa tondu hau haria maroneirwo ri kiari kindu thaa kende tigitie ya kioko-ini thaa kende tigitie na tikuinuka ni kuonwo kuinuka no mutarire kuma hau na ngakiona no arathi wega na mundu no eretwo ni ono Ben Rose ucio na kiroto riu ndiraheo mohoro no riu Tracy haria wagirwo gukenio ni hori ni ati ndaragutwara uru ona ningi igwe kuria andu akiarona ona njae especially andu maikoro manyaririte gikuyu gitu tutingimacokeria ciana tingitonyarira rurire tore tumane thakata ici thakata eno tunekere makiria bururi na maria nginya ciana citu nyoko marego asa Nekala kimya no turakarora gatigaite njohi itu tona hena thuria tota ungita njohi ya thuria ndugaite orocio no wagenio muno na reke ugu atheka tono wewe ingiria njoku kama gweria njoku Ririkana ne kwena thaketa Sunday tuko kajire ne koko mara kwa matha igiri atena koma alezi leo ni yeye na tata hana sadage koma nikera ni ndana nikigwena na kwa matha igiri ngira ira ranjia kurira nesi arenda riu kungoni eka undu gegecagi kangenda ta 10 sticks ndagukoni kera tungikorwo na kio ndiratharirwo ni ndoni ukirera mwiritu ri na wone gutire gathimu gagoka ka mundu ena besi ri ajio gucire no amakira kia mungethaniro athekage mario na iritu no amungethaniro mwena witu ri ahoranite naguo yareganite na ithiwe atonya mungethaniro akagwa ati DJ Buru dong aye ukamenya mundu witu uyo sawa hizi za ikomi ico ne buri njajo ya thu muthikafu wewe na intelligence ina kebaba ori no egititi mwari wa chifu ni wa chifu mambo 7 no tani eto yumiera guku no eto no wa chebukati aisha hey hau no mamwirite uhuru ni bote kwatuhete ndeto icio mugiekire uguo mumwite munjire njitwo makiaria cia Tracy getha ndimere uyu ri turutaga nake tunafanyanga business business legit tunashanganya chemical ni business legit
na niguo gugithiete gugibanga ni ndakigwa wewe mbere ni ndi sawa ate muthuri aikaire thi onaga haraya ningi athuri tariu thuri agikuyuri gikuyu ndu mwiritu wothe ndagio mburi na ithe akanywa njohi na kuga njohi andu manyitage ni kuga ati ni kuga indo cia thogu tondu to nginya korwo ni ya kanua njohi ya kanua ni yathirire uti muthuri kitwarirwo taska kana whisky kana twarirwo ati brandy kana bia kana manyata icio ni meguranagira na kuu no thoni-ini wao ri indo iria weragwo nĩ njohi rĩ nĩ ũgũkũnja ũgatara ũguo 10 na ndio 10 na ndio 10 na ndio ũkĩrona icio tũtirĩ handũ tũratara ĩyo nĩ njohi ya thuri na nĩ ndarĩo maita mana ũguo 1 2 3 4 10 ndio kana kohaga ũguo 10 ndio athuri megũkĩte makĩrwo thai nĩ mwakĩmenya mũgĩtonya mũciĩ icio nĩ indo cia thuri athuri aikũ kwanja ndũkana thake nao hau nĩ moya thate kurikana ngari iria gukite nacio nikunyota mundu agithina ngari tera yaku thoni ni gutaranga ndio o 10 igana ero ni njohi no menya ati atumia ngai amaguagire tha mathabu-ini ma mothe hatire kindu kianyu acoka igwa te hea uici no ire mwana uyu na no ya thuri ini atumia twiko warikia uici ni kauri cia njurio no kurio nginya ya njurio gucotha mwana ucio koria na gwe kundu kungi ukura ati akiuma kau moja kudetire kana akigia mwana ari nyondo ti aikarite oguo ni ciarä ndågamu ciäkwo atä nä å kå rå gamia nyondo icio å kaigua ikå icio nä nyondo atumia no ngemi wokä ria nyondo athuri icio marä kiugo magä kamä tä wä tarä rwo mwate na harika coke wä tarä rwo mbåri ire 99 rä u rä inyuä na inyuä atumia rä tandemethio nä må rä rwo å mwe wanyuä å rä o må gå gä å kai magä tanaga kanyanya waigua kanyanya nä kå iyo mwenda kå iyo gate kanyanya oka tagia soda tabia he soda atumia soda athoni nä magä rwo kå menya må nyuä rwo nyuä å rä atumia tha ici nä matiga kå mendagä soda gä cukuru make 80 gä atumia no kä nyue kenya yothe kanyanya agetia soda akane okiriti mwe ikauma magana mana ma kindu akauga kahuri kanyamo ga kuhura kau ni meri acoka kiaria gekunora ni mana ciothe ciatumia ri ngiri na mana ona itiagwo na kindu agirigwo hau akera kanyanya donatia macuka akira cuka umwe ni 50-50 gikomba uria tumia igana 30 cio magana mana ciatumia ri ngiri igiri acoka akaira mana ndanyitagwo na mena igiri mena tu na thuri mareire nginya cia gukiria nyondo nginya cia gukiria nyondo cia njurio cia uici nginya nyondo ndogamie nyondo wa ithe na iyo na magatha ruma muthamara na arä magätagia biå ya biå twahinyärĩirio ä na yetu ya biå biå gå kä rehwo ndome ng'ima ya må ratina makinyitana rå hä a kunda rathiä mä gä thå ri må thoni nä må thiru ithe twauma atä atumia kanyanya må kå ringana hau ija må gera atumia thathatå tå nyanya rä soda nyå må rä a soda gä kunå baina rä gä kunå kä ringä na cia rä ndi ciarä guo thoni ugo atumia mwikago atumia mutirire tene koria thuri no kaba kora handu tiriri maretwa ma mburi ma nyama cia mburi ugo kuma mutore megutawo na mutumia no kuira mwana o mieri 9 nyama ya atumia mburi ni igana atia na ikinya kilo atumia mburi yothe nyama ya mutumia kanyire kanini utire mutumia nginyita rubaru na roho tu akore mutiaru na higo gaka nä kahigo geko kaå ikare gå gakarorete irä tu kå rä a marathambä ria indo arä ona kä ndå gä tigie kä ndå gä ake arona mahende ona kä hä kä na nyingä gå kä ra atumia nyama ya kä hä nä nyingä gå kä ra må tumia kä hä gä tingä kiro 2 kana 3 atumia no ngerima nä mwä ngerima nä njigaru naguo må tå kaya kairie gå kå tutiaragia atä ona naume atä å rä rume mangä ka no twä ke å rä ku tå må ngä ka må geka tåiganania nyama mbå ri-inä thaici må twä tä kagä rie
na mwenye thogora wanyu nginya gwa wewe mweru na muthaka na mutungu ndore thogora-ini wa ngari ona ndore thogora-ini wa nyumba aca ona gutinga thogora no ate ngurwe kana mbarathi thogora watumia na githomo kiu gĩa thomete giothe na kĩrĩa ũrathoma thaa ici nginya gatĩkarĩtwo na kabeba matigaikara haha mauge atĩrĩ Muthoni wa Kirumba tũkamwenderia nĩgetha tũmũna mwana ũmwe gũtũrehera njogu 8 kana njogu 10 kana ngũrwe 30 kana nyamũ ĩno ĩtagwo mbogo 10 kana ngamĩra vote gũtirĩ thogora wanyu nĩ wa mbũri wacio nĩ ikĩrĩra gũgũ ũkamenyaga ona mbũri ikĩrĩa ũkamenyaga ĩyo nĩyo mark nĩyo tag yake ndĩrĩ cirĩ supermarket tũnyamũ tũu twĩtagwo atĩa tũstika tũu twĩna thogora price tag wayo noguo ũgĩthiĩ ũrikana wĩ ndagĩtarĩ mũnene ndora mbũri ũkamenya price tag yaku nginya Chief Justice price tag ĩyo noyo ũngĩ wĩtagwo Anthony General ona ũngĩtuĩka Anthony General price tag ona we Anthony price tag nĩ kĩ nĩ ng'ondu icio na nyama ya tumia waigana mũgongo waiga ngari marĩ nani kushonye kibazi muno team master nitwambateria from 20 to 2.1 nekoria muthuri gutoko kibazi mutonyi neni andirikanie ciatumia ciarĩ cigana ile ndirikane we mo na higo ndonaga mami akiheo na tani nĩ ndĩaga higo tondu nĩ ngurarĩtie muthuri wa kũu ngurarĩtie higo mũtingĩreherwo nyũmba ũmenya thuri tiaga na nyama nginya yo yacirĩirwo guo nginya ici ciatumia nĩ tũmenya tũrĩra na tũrĩrĩkũ mũndũ athia atinia kĩandere nginya higo cianyu igociatairetu tũnyitĩre kĩgo cia andũ mũtingĩonwo nakĩ na my sister gũtirĩ kĩndũ kĩanyu mbũri ona tũkuonga tuonge mwĩna soda na macuka tũkũnori akahuri ĩtũheo matũ he matũ mũreagwo mũno marĩa irĩtu nĩ makũigua no menye gũtukuti nĩ irio na matũ ti mega me manene ũria Sir James ũrĩa agiĩtwo nĩ matũ make yani chokiwe atĩ mũndũ ta Sir James kana mũtumia ena matũ mau acoke anyitĩrwo kũngĩ kwa mbũri ongererwo no atige kĩrumi agĩthiĩ kĩrumi kwa Sir James na nĩ boxer anaigua kwa matũ maya rĩu matinangaria atumia wone akũra mũrigo mũtungatĩri ora nĩkĩ ni make Ciria utumire mundu hũthĩtio mũno ma ũguo ndora Mheshimiwa Obama na matũri na Sir James atumia no marĩrio mau mũmenyaga na mũkinyĩtio nĩ ũtũro ona ndĩrĩ gĩtheca mũndũ mecindano ũkamenyaga thogora wake nĩ mũnene ũrĩa ũrĩ mbũri yake nĩkĩo mũgũragwo mũkaigwo kwene ũrĩa mbũri ĩgũragwo ĩgathamio nĩkĩo mwatuirwo magerio kwene no gatũra mbũri yagũra yũkagwo nayo no mĩrute kangĩ mokarithĩrie karau nonagwo yoyagwo na moko no mbũri ũrĩa wagwati mbũri aheagwo mũgũ-inĩ ũyũ neanaga mbũri ũkũgwagwaga mbere ya thuri ũngĩneo mbũri nĩ kũgwa no ũmenyere ũru we wagwa nĩ athuri mbũri makuoya nĩgetha ndũkanacoke gwĩka ũguo arĩkĩte gwĩkĩte tũhere tũrenda kũhera no tũtindĩka mũno niĩ ndĩ mwaria njarie nĩkĩrĩra kĩrĩa niĩ ndakorirwo nani no ndorĩtio ũguo nĩguo ndorĩtie na tũrĩ mami higo ĩmwe nĩ njĩte gwakwa ngĩmwĩra higo ĩmwe akĩnjokeria akĩnjĩrĩra ngĩha ngĩmwĩra ngwendaga kũhe Lindsay ĩwa ngari mũtuo akĩnjĩra ĩhĩ mũriũ higo ndĩneanagwo ĩmwe rĩu akorwo nĩ ũkũrehagĩra kana tata guo kana mwarĩ guo mũtwarĩre neno henda mwĩra kũgĩra we ngĩngĩrehe kĩmenya mũkũrũ nĩ akũrana mũno ithabu rĩrĩa rĩra ekũigana nĩ ihumo cio akĩararirie ũguo ahũrĩrwo thubu nĩ seneta akorwo mũtumia mau nĩ nyakĩnyua nĩ ũĩ akĩararirie thubu nĩ seneta ũhana irimũ rĩkũhũrwo na nyamũ ĩrĩa ya brenda erwo mũkũrũ ũhana iria biũmeria aiganwo nĩ mbũri gũtigathumbũre gĩa thuri ndiakĩaria maũndũ mau kĩrĩa ciakĩiguaga na nĩndamũgweta geithĩkai ngĩkiwa coinĩri
Uri, tuna mahida manini. Tuna mahida manini mono. And I hope you understand. Ndagika mirongo ina ni cia nduguno cia gutambura ngamutumia. Riu nawe ni oi tondu mutegi mwega ri. Ondagagira kiundu kandehera na gigatuma ngifuru. Wambere ni go president gukorwo na Dr. Apollo haha. Apollo na ni aria arageithia. No ni aratuiguira tha. Ecire nyumba ino hari andu maranunga mburi. Enda kumaiguira tha. Ona he mundu wanyandikira message imwigie anjira atiriri wega kumirwa haha auga ati I would love to go through that message nigetha tuingira auga atiriri ati anjira Zebu, how are you doing my dear? Nipo leave jetereire mataro. Pass my greetings to Kirumba and the team. Na mundu wa kurahama umwambie may the grace of God continue to uphold him and his precious family. Wow. Chiri mundu nakwera wega. No darora ri. Ucio tu ndari na ngai warora na atia. Ena ngai. Tondu mundu rona mawega ni mundu wina ngai. Tondu we ndari na muthuri for now. Na niona ngita Apollo ginya kanitha-ini. Na gacoka kigona Oklahoma. Aikaraga Texas, Dallas. Na Oklahoma no walking distance. Akagwa no ategere raini yo. Tamadhameri. Driving on the 3 hours. 3 hours. Na ndora tuikana. Kuma Oklahoma uka. Tuitanite Oklahoma na Dallas. Dallas, so we share border. Texas is the name of the state. Okay, Dallas is the city. Okay. Kura gwa suga shabu. Riu kure niko mutumia uyu wari na ni akoretwo akigeithania muno. Ohoro ni wigi Apollo. Ndaikaikara geithia Apollo. Netagwo Grace. Nyina wa rugami. Grace Chege. Nyina wa rugami. Akoragwo na ministry etagwo FDK. Na ni akoretwo agitumana ngeithi o hingo. Ndona hinda tare akurire ikinyu hamwe n'uranu gaburi muri yo iria turaririria na irehire thina guku Ndukegeithia ndu aya nigetha njoke nyingire utemini witu. Daktari karibu. Asante sana. Wende aigua nginya Biblia ni igwitikiretie gukorwo ukigeithio ngeithi cia muthemba ucio cia gicichinga riu gatuguciita ngeithi cia mburi na ngeithi ucio no igua eruraya na arenda gutua ithui twi guku twina Stacy turi andu a mbica mbica turakuoya na kanda cia moko cia gucanjamuka ni mutugo muthuku muno Grace ni tuigua watu twara uru muno no gagakimake ni ageithike ni ageithike Texas na ndirikana ukwario na muthikafu na mena ngemi ku 13th 12th and 13th on 13th and 14th there about July mafagirwo ni Sugar Shambi and the likes geithania a very good afternoon na ni nyajiririe na kugeithia Dr. Kaswiti tumwendete muno ni mundu wa bata muno fio tondu tiwe korwo tiwe tutingiroka yes na ngugeithie muno baby top na Master salimika sana nitukire na Bishop nigetha tuthie na mbere na umuthi ni gwiciria githeko kiuma giakwa tondu ira urari muthenya muritu muno nigu ndirakinyirie miaka 2 kuma Dallas mutumia wakwa so sorry thank you very much second anniversary sorry na how far are you out of 10 2 out of 10 tondu hau ti handu mundu eheraga 2 out of 10 na we ndagitari na we muhunjia it is good to know mutarani na we mutarani na grieve de you're a counselor you're a doctor yes and you're a priest 2 over 10 oh my tondu thank you hugs thank you very much na turathi na ciana na turaigirira mahwa na ngoda kuga atiriri there is hatire hinde grief kinya ati wakora ne acoka na thutha ona ungihikania it will still appear tondu ni kindu giukaga gatuika part of you kire andu meka ni kulan uria muguikarania nayo no nyende thini wa kuririkana miaka eno iri nyabe njokerie nyina wa mutumia wakwa nyina wa tumbwe kuria kafuko ngatho ni undu wa kunjiarira mutumia ona korwo ni ahurukire na andu ao aria maciaranirwo nao wa irimo tumbo na waboi Judy na ngatho makiria ndire ndagweta no nyende kugwetera haha
njokerie mũrũ wa maitũ ngatho na andũ aitũ othe ngatho nĩ ũndũ ũrĩa makoragwo manyitĩrĩire no mũno mũrũ wa maitũ ũrĩa tumanĩte thutha nake onake nĩ mũtungatĩri etagwo Reverend Samuel Kĩũgĩ na mũtumia wake Kĩũgĩ akoragwo kũrĩa Kamiti Kona PCA na mũtumia wake Reverend Jacinta nĩ chaplain wa kũrĩa ũguo Presbyterian University na nĩwe director wa TE Theological Education by Extension thĩinĩ wa kanitha wa PCA andũ acio ndirĩ ndagweta tondũ o mũtumia wakwa thibitarĩ nĩo marĩ na ciana ciakwa nĩgetha ngahota gũthiĩ kuona mũtumia ngatinda thibitarĩ kũu ngĩtindikana na maũndũ na ahurũka rĩ nĩ tũkĩaria nao makĩnjĩra atĩrĩrĩ wethiĩ ũcarie indo ithuĩ tũtingĩremwo nĩ kũrora ciana ici rĩu ciana ici akwa ikoragwo kũndũ kũrĩkũ kwa brother 2 years na mekana kamwe no niĩ tondũ ndikĩoĩ hau ngiuga atĩ ngarathimĩtwo na tũtatũ na mekana kamwe getagwo Victoria kana ka magegania about nĩ karakinyirie wiki ĩno mĩaka 9 rĩu magĩokokera ciana ciakwa macireraga tarĩ ciao na nĩ ngatho ndĩ nacio nene mũno tondũ nĩ andũ a kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Thank you. Thank you. Yes. Thank you, Dr. Hold it there. Hold it there. Leo tobe tukinyie hau. Hold it there. Na tuna ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa na ũkorwo ũraigua ndaiga 2 out of 10 nĩ njũĩ hena mũndũ thaa ici we 1 out of 10 na akoretwo thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ thabarĩ ĩno rĩ ĩhũthaga mũndũ ehoka Ngai tondũ rĩrĩa ndokire haha ngwĩciria rĩa mbere ndaigire maũndũ mau no marĩa makoraga mũndũ nĩ maũndũ marĩa makoraga mũndũ no Ngai nĩ atũheaga njĩra ya riumĩrĩro koguo mũndũ wothe athiĩ na mbere ehete hinya rĩu mũthenya wa mũthĩ nĩ tũgĩũkire nigetha tunorwo na wiki ĩyo thirĩte twarĩ haha tukiaria ũhoro wa magesha ma Kirumi nigetha tunorwo tumenye ũhoro wa Kirumi na tukigweta atĩrĩrĩ atĩ Kirumi kĩeheragia kĩrathimo no na kĩo kĩrathimo nĩkĩo kĩeheragia Kirumi Kirumi nĩ kĩeheragio na kĩeheragio na kĩrathimo na tondũ gũtirĩ mũndũ mũkinyanĩru igana kwa igana na twakoragwo tũtakinyanĩire tondũ wa harĩa tumĩte bishop nĩ atwĩrire ũhoro wa itumbĩ na kĩmira cianyitana ũngĩrora source tondũ nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũra contribute mwana no mũndũ wĩna kawathe ũgakora rĩu onawe waciarwo ndũgũkorwo ũkinyanĩire igana kwa igana na nĩkĩo ona mwana aciarwo rĩ kĩndũ kĩa mbere ĩkaga nĩ kũrĩra na aga kũrĩra ainamanagio upside down akarigwo akainflictwo pain nigetha arĩre angĩakurĩra mandagĩtarĩ mambaga no mũhaka mwana ũcio either athĩnjwo ekĩrwo ndawa nyingĩ mũno gũkorwo kana waves kana nĩkĩ tondũ mũndũ akoragwo wa mathĩna ũndũ ũrĩa tarĩ mathĩna nĩ ũrĩa ũtarĩ mũciari rĩu rĩ ũguo naguo noguo mũtũrĩre ũhana twatũra gũkũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ tũgacemania na irumi tũgacemania na andũ megũtwĩra maũndũ megũtũma handũ atũkorwo tũrĩ arathime despising us no rĩu nake Ngai agaset andũ ta mũthikabu arĩa megũka matũnore nĩgetha kũrĩa kwĩna kĩrumi rĩ keherio kũgĩe na kĩrathimo na ũmenye ũndũ ũmwe twagwetire nĩ atĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ ona Ngai nĩ atũceteire kĩrumi na kĩrathimo he has set all those koguo nake mũndũ ena hinya wa choice we harĩ ũrĩ wĩna hinya wa choice nĩkĩ ũgũcagũra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo tũkire and I'm glad to be here. Thank you. Well done. Karibu sana. I think before we go to the totana the mũndũ ũcio ũngĩ wĩtagwo mũndũ ũrĩa ũkaga rĩ no nyende gũtheca hanini haha nĩ kũgwetete kwĩna crusade kũrĩa Githurai gĩa 45 Saturday na Sunday itongoretio nĩ Bishop Magesha Kayo na Archbishop wa priesthood na hujĩitwo the team yothe evangelists, reverends and prophets thikũ icio igĩrĩ gakorwo inene kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na washika wote nimewakamata ugeni. Asante, tumekamatika. Thank you. Tumekamatika ugeni ni Githurai 45 Railway grounds o harĩa kĩanda fiu Railway grounds. Very good. Rĩu ndĩrona ndagĩka iria ndĩ nacio ngona nĩ ngũcitemenga narua mũno. Well done. Although I am so happy tondũ you know maũndũ marĩa nyuma namo are in the morning na ndakorwo ndĩ bara you know I am a good driver and driving is my hobby. If I want to
ease up and to fresh up, I just do driving. Meditation on the road. No ne nikabothite na kitengera na kou kana thina guku ngongu ifareno sisi tuhane thina. No problem. On driving school. No hana dekere mwalimu wa Topaz. Driving school. Very good. Riu yes. Nikwendete kuhingia ciugo ciakwa kaindo gaka ni ndagura na ingotore ciakwa kana kagaturire uguo ni kadurite muno muritu ucio ajira na ndajira ni anyenderi no ndajura kandi na ngari ni kuje bebe tie tora ngari riko I even thought he's a boot pack it's what the arranger the organizer ni baka derot ni insurance ati ndukastika gicisho-ini ukaikia insurance haha au gutabia gaka gaikara gicisho-ini kau maciga na ici mangotore wetio cigana iria ndaruta riu ingitara ciothe ri gaka riu ndihota gutara tondu cikiuma nyingi ndikandutire rimwe iteu irakinya 7 ngora tani no ngweciji no gaka ri gaka hasa kauma cigana ndinamenya kanonga ndaneana makiria weri webo nyite keo yaku na ngabo nyingira gitio kinene uthiwe kire benzine na ngaya korathime thank you muno na wakiona kaindo karirikanaga ukadikana ndakere kibeti gakwa rego muko wakwa toy murume ni mburi hana ndora mahothaga magana meri macoka makaingira online nio matutuirie tuire tomaga ti mothu wa Kenya tha icio ngirari au kwina ndatero na ciana ciakwa mundu okete guturio ni kanitha atimithie tairi ciake nginyira twateire yo ngari ko yokete kanitha nawe utithia tairi cio utumiro nginyira cia gutwikania tondu uri migirira mahiga wihoke Ngai na wihoke wira na aria mahothaga ni mahothetwo ni kwega wihoke Ngai na wihoke wira na aria marutaga indo cio ni marutage Ngai no aria marathimaga now yes ni twaritie uhoro wigie Deuteronomy chapter 29 no 30 verse 19 na gwenda to this speed nene muno na thuria ya and hindi ona ke mundu ngine ukorwa kirora the Deuteronomy same chapter 28 28 verse number I think we can start to verse 1 chapter 28 by one person no ne gwenda Gathemba abiririe na Deuteronomy 30 verse 19 na githiri mutirikirie kuona ngofia asante andu atha mugwanja tutire turamiona jikaikara nayo nitukumiruta ina nuthu haria home stretch okay now no horo muingi Riho tabomera handu hau niho twakinyitie Deuteronomy 30 niyo gucokereria mathani 30 niguo yes 30 mohari ni wa 19 Nindeta iguru na thi Gathemba ureke tuthie tondu ya very good artist I know you ona we kana ndo mamenya kadona chai master mamenya no na ndinde mwana kinyo horo wa gatonye kure kamera ka kuga ndo aya gatonye urona hau na script writer is an artist mono no kwandikira thene mana edi kameshe ni dogo ni mundu mukari we he was the one behind that muno hethe ni mathakite hindi mo mana senditime handu arogire muraihu muno ndonete tate gukinya thi na gatonye giro kore KDF no orage alishababu tanana igotari mwe na ne kuonwo ni Al-Shabaab kuraiha yari medagia lakini merekie tu no Gathemba is also an artist and a good artist just go there go the artist kare uthi ugikiraga koma haria nigetha gaflow ndondera ku flow in a very high or supersonic speed okay can you start again gucokereria mathani 30 muhari ni wa 19 thank you nindeta iguru na thi gutuika aira hare inywe umuthi riu nyite kindu kiu wa Kirumba tonwe mucirika haha mwana Dr. Paul ate ne andora mamba gwitwo mari aira undu-ini uyu turenda kwari horo wa kirumi na kirathimo ri tukiririkana karumba ruitu kibindi-ini giki bandi itu ni muigai wa Njoroge na ni ngukwira tugia na ihinda ringi uria ajirire na ni mukenu muno na ndina namba ciake itacoketie cia thimu tondu njui ni ndeto itarari njega muno ukira kiroraga tondu mundu Brandon ni njira atiriri ndimenyerere twi nawe
na ti tondu hore uru ngejeka no ni tondu he mauru pangeirwo ati kurero marakuhanga magweke uru ati na maugite wothe ugakorwo nawe no akona ruo we njika kire kibindi muci ando ndire kibakuragia muigai na Brandon na Joel Muchembe makona maigua tena makoria nginya manyona nginya matinjana tiakire mundu moru muno eni nginya de mathiko ine hendo twi nawe ri ndukore andu moire tukiingia na makiposta ngona no majira katire mutikaumanie mugithida ngigwikire undu no mugicoka na waninagira mundu coka na ngari yaku Gaine mwega no ciothe riu tajita haya artistically ati we Muthoni wewe mushirika witu haha ri Ngai uyu uraria haha thiini wa ibuku riria Kumbukumbu la Torati niguo ritona Githwairi na nio Deuteronomy ta wicirie Ngai areta thi na iguru cituike aira now understand uturaga between thi na iguru Wow. Na nikwenda tumanyite haha guo tondu tafarira no ndira kuri tukumitwara ginya July I'm teaching about cases na niguko classifications ciacio irumi ukiandikaga down nigetha tukave every case at its own Ngai riria ombire thi na ni ari na iguru riria tugaga na twitikagia iguru ri ona korwo scientifically ni maugaga Ngai ndakoragwo iguru akoragwo only thini wa maundu maria marekika na theologians ni matutauragira atiriri it's not necessary that Ngai gukorwo iguru no ni gukorwo above all na tondu indo icio ciothe cina iguru ri nikio tu believaga kuna ndu moragia uguo no aturire Ngai ikaraga matuini ona kana gakwa ni kanjuriti hindi imwe uyu Alvin uyu thakaga my brother ora mukuru ni ahurukire na koge kahiri kari kanini githi kamenyaga kwaria ne twathire mathiko make riu tuka muthenya mwe tuhurukite ke kahiuga kijuria tiriri na ju wewe unaendaga na ndege baba ya bambu alienda wapi jamura na goko iguru fiu kwa hivyo ukienda na ndege ukienda Amerika unaonanga unaona nanga jamura pana kauka akili njega kwani ndege si inaenda kabisa hata tukuoni tulikupeleka na mamu airport na sikuona ndege umekufika kule baba mbu alifika jamura hihi kono kunene nene hakuna ndege inaweza enda jamura sa niki jamura tondu Ngai ni munene ri nginya hau ndege keragwo ri Ngai ndagikorwo to ni above all koguo ni kututikagia na guko iguru even above the moon above everything ni kututikagia iguru nikio ona ndariri kana hau kahega kwa kanjurite nigetha njiri atiriri andu Ngai agita iguru na thi aciaririe ituike muira wa kirio igari iyo ni authority iyo ni command iyo ni stamp kune gwatho right akirore ne giekirwo thairi ni ekirwo itigwe ndagitari Paul thairi ni ekirwo akiuga atiriri kiria ndiratuma haha ri ni ati ni wombirwo ni waciarirwo tondu haria mbere na ni reke ngwire maundu mangi rimwe ndeciragia ngaigua ta nguguruka no Dr. Kifisho one of the learned guys and a friend of mine augaga ati kiongo giakwa ne wired ikihana motherboard ya computer Dr. Sara gugaga ati na keingi kunjagire kuohorwo kiongo kiu gitegirwo kuthikwo no ati gitegirwo kuthikwo na nini kagirwo kugairwo andu angi na maundu mau ni ngagathagira Ngai tondu I do much of thinking ngeciria atiriri Ngai nigethecirie ndegucoka kumba mundu ri akinyita muthuri mundurumeri akimumbari he handu ndeciragia tondu Ngai ndari na any gender Ngai ndari sex ati we ni mutumia kana muthuri ni omni ni ekira kindu uguo ri idea ya mundurumeri I think na hanenie because I'm a philosopher I'm a learned guy I use my brain I have read very many books written by others ni dietaga gutura mabuku-ini mautu I also write mine like now I'm doing we already here Tracy kwandikaga kirenda umwira haha ibuku riu ringi kauma rikanyitithanio twendie nake we aria ciringi 89 ni andigerie 11 etiku nduri na data ya gutindo kirimo muno ndanini tu ino ni ndanini ndere nene yari ya mami na ciana no iretwara na nikio na ciana cio tu ciaritwo na mutumia onake no ahangire ciana tutoni tu ona ni ndimuhinyire tu ngikomaga nyumba ona taru no ngudire mwega ekuri ona ndimutungu menya ndire kindu muhuko ngadoraga taru guhana no ngomio kou anjuria nikio tarauma ndurathie thiko ici kenga mura ene murite Ngai wakwa miaka 30 ria iwanyu umuthi kare Ngai wakwa koroko na irio tondu muthuri ahurithanirie na muke hau kare Ngai wa muthuri ro wethaga mbia tutigo kwa
Okiuga ta andu akuru Iniki. Dada Sarah's voice. In thinking gejuria tiriri. Niki giatumire Ngai athamie hinya wa umbi awikire mutumia-ini. Number 2, mudrumio yo akiambiriria-ini na njuragia na ngeyuria ri. Ni ari na sex. Ni ari na organs cia udrume. God had not that agenda at all. Yes. In creation ile yagire guturio muno ni athomire. Organ ya mudrume ri ya gutuka mudrume ciaraga ri yakitwo rita ria mbere akiumbo. No. God was not planning for man kuciara. Asa. Right. Etaga mundu ucio ikare take, mahanane nake, akimuiga mugunda wina indo ciothe aroragio nake. No ri gutukire ni agia na thina woneka. Ngai yakirora na woni wake. Akiona mundu ingigucio kindu mwiri-ini wake, kimwe kinene he kuri ici ingina gitikaine gana na maguru ginyitwo kindu tu gikare hau. Maguru mathiage makoma karuta wira mugongo gikata no kega kau gaiki gathondekere andu. Tamenyaga. Gacoka humbero hando andu matangiona. Agekagucia. Wira ura rute tone kika kiu maguru no marute. Ni maguru ni kimekeire andu. Na no kipiego ni tugunetwo nimo. Na Kipchoge na Sawe na Bolt. Asa maundu ma ndendo thirukie maitha guku studio na rutore andu mugwanja tarora haha tiro twitwo mutei-ini tiro tahiro rohero hao utiro wa hwete na mbura titathanda cia mbembe. Uyu ni wira wa organs dedicated. It is not dedication. How never to Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka muigi. Uhuru Kenyatta has a duty like all the rest of us. If things are not going right, he must say so. If he can play a role in assisting us to get good governance, so be it. Na yule ambaye anapatia na vitambulisho na anaitisha ongo, we will deal with him as government. Noti andu aria akuru atheri nio marathie metha-ini ya gucirira na ojenzi makarutaga twira turia tunini kura twa gutumwo. Andu aya twathurire matiri undu matwikagira, tutiri undu twikagirwo barabara tukwamite haha tutirahota guthie. Oma weigiririku no shaba. Ukireherwo ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Hatirĩ ũndũ tangaja gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa Kameme kayo ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place. Amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. President William Ruto nĩ arekereria ndũmĩrĩri yake mbere ya ambunge a bũrũri wa Tanzania icirĩro-inĩ rĩa mbunge ya bũrũri ũcio. Ruto amũkĩrirwo nja ya mbunge ĩyo na njĩra ya gũthoithĩrwo nĩ maabitha a mbirarũ mbere ya kwamũkĩrwo na ngemi nĩ ambunge thĩinĩ wa mbunge ĩyo ya bũrũri ũcio wa Tanzania. Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Rais wa Kenya Dr. William Ruto, karibu Dodoma kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na karibu Dodoma, makao makuu ya nchi yetu Tanzania. Thutha ũcio nĩ athire na mbere kũrekereria ndũmĩrĩri yake kũrĩa gathĩrĩirie ũnyitanĩri gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Tanzania, makĩria thutha wa mĩario gatagatĩ gake na president wa bũrũri ũcio wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kunasemekana na upo kwetu kwamba mali unaweza kuwazima ama kugawa, lakini umaskini haugawanyiki bana. Yeah, let me put it in English. This said, you can share wealth, but you cannot share poverty. We agreed that quorum for all EAC organs shall be 2/3 of partner states, streamlining decision making and making our union more effective. Fourth,
all partner states must eliminate non-tariff barriers by 30th June 2026 without exception. And that is why my sister, President Samia Suluhu Hassan, and I yesterday instructed our officials, some of them in this room, Aya, tutige na icio na tuhugukire ingi kiama kia Wilbaro UDA riu nigicenjetie tariki cia gutabania ithurano cia wamurani mbere ya ithurano nini gicigo-ini kia ubunge kia Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua na riu igatabanio mothe wa gatano. Rianirira riri rirekereirio ni muikariri giti wa bodi ya ithurano kiama-ini kiu kia UDA Anthony Mwaura thutha wa kwamukira mendekithia ma amemba na hitahitaniri a giturwa kia ubunge mwena ucio wa Nyandarua. Negeturwa gitanyetwo gukorwo no cindani munene ma na mogaruruku macio gutabanio ni kuhete mweke wa ahitahitaniri ngurani gukorwo na ihinda makeria ria kambeini. Tugitigana na icio ni ati onjoria thoko-ini ya Dagoreti riu ni moretie thirikari ya county kumagacirithia thoko iyo iria mendagiria na riu makinyanirio mwako mweru. Onjoria aya riu maroria mathondekerwo ringiriro ringi ria thoko iyo. Riboti ino makeria ni kuma kuri mwandiki witu wa mohoro niwe Morgan wa Gachara. Mwere wa mburi wakahia hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura maĩ maratonya matuka thĩinĩ drainage ĩyo tweritwo nĩ gwakwo na ndĩakirwo rĩu twĩna thĩna mũnene mũno tondũ maĩ moka maratonya thĩinĩ wa mawĩra ma andũ no tũhoe gavana tũteithie ũrĩa maĩ mau mangĩthira nĩgetha ona hũri a biacara arĩa maigĩte matuka matige gũkoragwo nĩ maĩ. MCA wa gũkũ gwitũ Kamau onake atũteithĩrĩrie anyitane na gavana nĩgetha magĩtũteithie. Makwajitagwo nyina Grace na nyendagia thoko ya Dagoreti na twina thina umwe ni tondu tukoragwo guku thoko ni tondu tutire njira ya kumira ona gwati ungiuka tutingiona gwa kurira twana korwo ni ng'ombe tukehithaga rungu rwa ibanda twana korwo ni kirura na hurutia gasi riria kwari na Gen Z na tudionire nginya gwa kurira twendire gukwira guku thoko nikio ni turahoya kuheo njira thema atongoria aitu moke matuhingurire njira. Aya, tukihugukira riboti ingi ni ati no muhaka arimi mahimbirie mitaratara ya kiriu ya urithia wa ng'ombe cia iria itanya-ini ria kunyihia muigana wa iria riria riumaga nje ya bururi. Riboti ino ni ya Bernard Waweru. Arimi a ng'ombe cia iria bururi-ini ni moritio kuhimbiria njira cia kiriu cia urithia niguo kunyihia iria riria riumaga nja ya bururi. Tuliimport kutoka nchi za kigeni lita milioni 45 za maziwa. Niritana rirutitwo ni mubunge wa Moro Francis Kuria Kimania kiaria kigomano-ini kiria kirehete hamwe arimi na bodi ya iria bururi-ini. Imagine tunategemea ng'ombe ambayo iko Uganda toa maziwa na hiyo maziwa ikuje Kenya ndio mtoto apikiwe chai asubuhi. Lazima tujikakamue. Hao ng'ombe wetu ambao wanatoa lita moja, ina uwezekano wa hao ng'ombe wakituzwa vizuri wafikishe lita 10, lita 20 na kuendelea mbele. Mahali ambapo tunalimia ng'ombe hiyo space peke yake ni only a quarter of an acre. Na hapo tunatoa karibu lita 1000 kila siku. It is possible. Maafitha a bodi ĩyo matongoretio nĩ Paul Ndung'u nĩ morĩtie arĩmi kũigithia ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe cia iria kuona thogora wa iria nĩ ukoretwo ukiambatira. Ko sensitize farmers uria mage increase production tondu guku productivity pa cow ririthi riu koguo ni turenda arimi aitu mahote kuongerera iria o ng'ombe irute iria ringi nigetha tukorwo na iria ria kuigana tuhote kuhunia bururi witu iria. Keri ni turaroraga maundu ma quality koguo no nginya turute iria ria kuigana na rikorwo ria quality na safety iria rendekana. Oroho arĩithia aya nĩ marendwo kũingĩra thothaitĩ-inĩ nĩguo kũmahotithia kwendia iria rĩao na thogora mwandandũku. Hamaretwa ni Beth, Director, Kenya Dairy Board. Tuge Moro ni kundu kwana korwo na iria ringi, kwina history ya gukorwo kwina iria ringi, no riu iria ni ria shukire na riu nikio turacokete ground nigetha twaririe murimi wa kawaida tumwire uria kuhota ku upgrade nigetha tuongerere iria thiini wa bururi witu wa Kenya. Undu wa mbere nituramera uhoro wa ku zero graze na njira ya kiriu, niturameria maingire thiini wa ikundi nigetha iria ria mahota guthugura wega. Mundu wa lita 5 mundu wa lita 100 makanyitana nigetha makahota kwendia iria ria ri hamwe na thogora mwega, makaheo irio na thire magacoka makariha thutha wa mwisho wa mweri mariho mbeca ciao cia iria. Twathomithia uria tukuiga ng'ombe citu ona uria tukunyitana ikundi.
Handũ-inĩ ha Kameme kayuka muingi kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Bernard Waweru. Thaa 8 nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ njĩtagwo Dan Wainaina. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka muingi. Wareherwo nĩ Deacan College of Beauty and Hospitality. Deacan College nĩ manyitanĩire na international NGOs kũrĩa marahe arutwo 50% sponsorship na mũrutwo arĩkia mathomo agetherwo attachment na wĩra. Mũciari hiũka campus ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Limuru, Ruiru, Juja, Nakuru, Nyeri, Kiambu na Githurai kana mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0720 160 640. Deacan College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Orugi mukaru ukireherwo ni Indomie. Njĩtagwo Chef Gathemba the Tea Master na ũmũthĩ ndĩrenda tũruge Indomie na ndĩrenda tũrĩanĩrie na minced meat. Wambere ũrabatara gũkorwo na minced meat, ũkorwo na gĩtũngũrũ, ũkorwo na nyanya na kĩndũ kĩngĩ hihi ũngĩenda kuongerera thĩinĩ wa nyama yaku na ũcoke nĩ wabatara gũkorwo na Indomie bagiti 1-2 kũringana na ũrakĩrugĩra andũ aigana. Kumania na hau hagĩra maĩ, wona macamũka ĩkĩra Indomie mĩhe ndagĩka 3-4 nginya cihĩe, ndũkareke cihova cook itigakorwo ihana ngima, cirute ciĩkĩre harĩa ũgũciĩkĩra nĩgetha cikorwo cigĩtatia maĩ kahora kahora nĩgetha itikanyitane na itikome. Warĩkia ũguo oya thaburia yaku tinangia gĩtũngũrũ kĩ mwaki-inĩ rĩ, reke kĩhĩe, ĩkĩra nyanya, koroga nginya ihĩe. Rĩu oya minced meat yaku mĩkĩre, ũmĩkoroge kahora kahora, ũmĩhe kahinda nginya ihĩe wega. No wĩkĩre gathubu kanini ũngĩenda. Warora wona nyama yaku nĩ yahĩa kana minced meat nĩ yahĩa, rĩu oya Indomie ĩrĩa ũkũrugĩte mĩkĩre thĩinĩ wa nyama, mĩkoroge wega nginya ciguane. Warĩkia ũguo rĩu oya kadania katinangie wega, kanyite wega ũguo, arabu ũtakĩrie kũmbari, ũtakĩrie kũmbari, ũcoke rĩu ũserve kana ũserve ũrĩa mwĩnao ũrĩa wendete. Mũikare hau mũrĩe kahora mũgĩthikagĩria Kameme kayuka muingi. Kaĩ mwendaga atĩa? Indomie mautam. Orugi mukaru wareherwo ni Indomie. Cerera nduka ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũgũre Indomie. Indomie vibe ni mautam. No wende gũthomithio ũtereba nĩ njorua nĩgetha nawe ũtuĩke njorua. Oka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute. Thukuru ũtĩkĩte Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ ũrathomithio na ngari cia kisasa iria nĩ saloon cars, vans, bathi, lorry na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ. Wĩandĩkithio mũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town. Wĩteithie Ngoigwa, Keno, Makongeni, Kigajo, Mogoga na Kamakis. Tuhũrĩre thimũ mũthĩ 0707 595 676 kana ũcere campus itũ ya kisasa Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Kiana rĩtwa rĩaku na ndagĩka 18. Kameme kayuka muingi. Kameme Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town. Kameme 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndũgetĩkĩre gũkoma nĩ ũndũ wa kũga mbeca cia kwandandũra biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking. Ũtungata ũrĩa ũratigĩrĩra atĩ we mũhũri wa biashara nĩ wamũkĩra asset financing gũkũhotithia kũgũra indo iria bataire wĩra-inĩ waku. Indo ta ngari cia gũkua mĩrigo, tũragita twa kũrĩma, ona macini cia kũhũthĩka factory-inĩ yaku. Cerera rũhonge rwa Absa rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie waranĩrie na ataaramu na wamũkĩre motaro megiĩ asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Thank you so much. Asante. A very good afternoon. Shedeta wega thaa mũgwanja na ndagĩka 18. It is a therapeutic Tuesday, I tell you. Na maũndũ magakorwo me mega. Mũthikabu mũnene ndagĩtarĩ Archbishop Wangari tu atũtwarĩte wega mũno makĩria akae aka Daktari JJ Gitahi. Kabagara nĩ tũhagĩrire na ihenya. Kabagara nĩ tũhagĩrire. Yes, twagũthũka harĩa nduka-inĩ tũgetia mũtu wa ngima wa Raha Premium Kabagara. Mũtu mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũraruga ngima ĩna cama ũkũrene na kĩrĩa wendete. Gũthũka harĩa Mwindi Mweusi, gũthũka harĩa Kafo, gũthũka Jamaa, gũthũka Naivas, Quickmart.
ugure mutu wa Raha Premium Kavagara no manya wabetie kuma nuthu kilo kilo 1 kilo 2 kilo 5 kuringana uria ukwenda. Very good. Bura wa Melissa Dogo kwa rauga nitukumoraga na githeko no ambe nyite na beno ya kuria gogwitwo kwa Jordan Bishop Michael Wanderi, founder His Grace Prayer Missions Kenya, manyitani na tungatiri all the Limuru ne maragwitira kiungano kinene muno gia thikũ ithatũ kiria gigakorwo Limuru Bata Stadium. Kiungano giki kiria kihariirio na njira nene gikambĩrĩria muthenya wa Friday tariki 8 nginyagia Sunday tariki 10 mweri wa gatano. Kiungano giki kihariirio ni undu wa kuhoera family citu matura maitu ona bururi witu. Ni ugoka na family yaku we ukoretwo ukigera maundu-ini maritu ta mandwari na mirimu itahonagwo irumina addiction cia mithemba yothe ona we uturite na maithori kugoca na guthathaia tugatongorio ni Kestin Bogo. Muthenya wa Friday na Saturday service ikambĩrĩria thaa 3 nginyagia thinacara cia hwaini naguo Sunday ni kwambĩrĩria thaa 6 andu moima makanitha-ini mao. Inyuothe muri anyite ugeni Kameme Weekender. Right, ni ukumo tuhe namba cia Jordan College. Yes, namba ya Jordan College ngetho tuike dereva mukinyanĩru wa ngari na matinga oya namba eno 0707 595 676 0707 595 676 kana omacerere kuria Jordan Towers Elimu Center kwa Nkrumah Street kuria Thika Town. Well done. Na ni umo tuhe cia Kiambu in a minute. Yes, na Kiambu County gwitokira governor wa we Dr. Kimani wa Matangi ni maramenyithia enenguru na broti ni maraheo 100% waiver hare interest na doco kumana na marihi maria matarihitu o ginya 31st mweri uturi wa gatano. Ugo wehike urihe nigetho korwo kiheo waiver no ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi. Iria cire kilomita 1.5 kuma barabara-ini ya Gong kifiko kuthie Suswa. Barabara ni ciara mina no ndagika 10 tu kuma Gong Town. Mashukuru thibitari biashara cioremi Gong Kimuka SGR ciothe cire o hau uri. Broti ni cia 50 by 100 thogora ni 650,000 cash kana wigirira deposit ya 150,000 balance uri kiera mieri 6. Site visit ni o muthenya wa Monday ginya Friday thaa 3 cia rucine na Saturday ni thaa 4 cia rucine. Kuhora makiria hura 0701 931 826 kana umacerere wabici-ini ciao Royal Square kurigania na KISM Towers Gong Road 8th floor left wing. Tashat Investment, turning land into opportunity. 2, 1, this one's explosive. Vasha, are you ready to turn up? Amazing! Birizi Fest in a Waka bro. Hii ni benga ya season. Saturday 9th May kuanzia 6 PM tila luta. Vasha the place. Naivasha itakuwa moto zaidi ya pasi mtu wangu. Lineup ni Mambo Beard, Badman Shivo Tile Brown, Tony Young, MC Gogo. Are you ready to party? DJ Duffy. Alibad ni 1500 peke yake, advance 2K, VIP 3,000 kupitia ticohub.com. Shukuru nĩ hingĩtwo naguo mwagoka hingũrĩrwo. Kengia maitho maku na ngoro ya ciana ciaku mambura-inĩ maya na Star Times. Rĩhĩra subscription yaku ũmũthĩ wambatĩrio bouquet ya igũrũ kwa ihinda rĩa mweri mũgima. Cenjia gwaku gũtuĩke gĩcukĩro gĩa ikeno na Blue on Sea Babies, Playful Giggles on Baby TV na Jim Jam. Gũthoma kũraiguĩka ota mwago meciria-inĩ. Mĩthako ya kwarakara na Batman thĩinĩ wa Tonami na The Powerful Girls on Boeing. Mwago tanathira na SpongeBob thĩinĩ wa ST Kids na Thrilling Wings na Super Strikers thĩinĩ wa ST Tunes. Erohia subscription yaku ũmũthĩ na ithuĩ tũkwambatĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ automatically ihinda rĩa mweri mũgima. Download Star Times app wambatĩrie ikeno wĩ handũ ũhũthĩ. Star Times, enjoy digital live. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 23 mathaa ũkimenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene ng'ũndũ na broti atĩ nĩ ĩraheana 100% waiver harĩ interest na ndoco kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginya tarĩki 31 Mei. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512 mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma level 3
kugura dawa na mashini cia thibitari, gwikira thitima cia sola mabarabara-ini na mathoko, no heani wa indo cia urimi. Kuriha cerera wabici ya muthubari kuria ng'ondo yaku iri na kopia maratathi ma ng'ondo na rithiti ya mwisho kuriha. Niguo kuhea waiva no muhaka urihe kigina kia igoti ria tiri ria kahinda karia utarihite. Marihi ni kuri account ya County Cooperative Bank Kiambu branch, account 01103715435001. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Right, thank you. Tugishokereria ndirenda oromange kabagara very fast. Ni ndirona Phyllis James Jesse he mundu wetie na beo ya Topaz 0703 555 0703 we unakuwa uko sawa. Kabagara waiga atia? Kabagara ne twetekarire ithuothe mutu wa ngima no wa kabagara na turana mutu ungi wa Joy Max Mizmeal oikaine muno ta mwivoko waigira kuria matuka-ini utaipata from Joy Milas Limited. Sisi ni kabagara Mukatene Broadways eni reu Broadways makureheire Broadways extra long iria eri na slices nyingi na koguo ugakenera mugate uri na cama ori omwe wendete. Imagine urayo extra slices na bei ori imwe. Broadways extra long mugate no uri omwe na we na cama uga slices kuingiha. Aha, na bei no ori imwe. Wow, Broadways extra long, back to the heart since 1958. Thank you so much. Askofu mkuu he hado hega muno gutigirire haria ha Adam hotuma na Ngai agibanga wira uria kwagirire na icio ni kuringana na uria we urona. Yes. Yes. Kinie kiwe tondu aria mandikaga mabuku ma tuthomaga ri no andu maguriirio undu thini wao ona we no wandike and philosophy yes ona ni no nyandike right na nigetha njoke hau ri tondu muthi ndirona ni gutengatengera yes tondu ndira go capture kindu ni ndiraririkanio ati ona tomunde leva tu mana birthday ona mwanaka wakwa uria githumba ni githumba ri ni mwana uria uciaragwo twite mwana wa kure urutete mutumia father ino uria turokete guthembera ri father ino ucio wa muciaragwo aku ri ni githumba ukite guthumba indo ciao cia mwana uria to muthoni we nyumba ri indo iria makoro makienda guthumba eguthumbira ithe wa mutumia ri tone we ithe ri ni uria othoni riu nake mwana happy birthday muthi na dikuririkanaga urikanaga mundeleva amari mwarume ni tukoro turehatike ni maundu Jesus na taru ndure munene ungijuria ndine ya miaka igana audio ndo digirikana na mwaka uriko Ngai no tuteithirie Ngai no tuthogire nini ukona mundu mera alikana ati nduretetie raini he kaundu uratari tuongerere kangi ndirageretie api ndo tari ucio urari wa muigai na manzaimo na muthuri uko tocharagu no ni de mwana wa regani ni mwana wa ni DCP siobhe kama kiukia wale digitora nakyo ni DCP waenda wasiende wewe mwana waenda wasiende sio bara iko ngori. Happy birthday to our darling son Jijiman Jijiman Bazuka ukikamwita Bazuka na yakenaga muno Bazuka happy birthday Jijiman Bazuka all the best now he mutumia itoko wapa na kenedi mugosha Ngai ni undu wake na tumaga moko makwa mageme na mathaga kuma metuko mothe by the way ndagura indo ta icio. Oh nice, she's a great woman mwathani amurathime ndona andu ingi no to muno mahinda makwa ti maingi ni mukungiriria gathumu-ini na andu akure we gwitwo tetu nyiri gatito nyiri mweterere tu na wambui wa he Suzi ka mugeithie nyothe na njogu wa kani nginya soro wa Ibogozi mukageithio rucio na muthuri wake mugutuke gucianjira atiriri teno ndo andu comere nyama cia tumia ne cia nyiha ri nyongerere ngite kuririkanite ngugwetete honge na higo na ngerima ongerera we ajira icio ni njiganu umutugirire toro tukunyumba Jesus tuogera roke we nende kuonia rai ya kodoro woni no imagine cio nicio mongerero nende kwira hindi yo tuli korona we handu athuri matakujigua ngure muheagwo hongeniki ninga kwira ndeto icio kaheherera nika kweherera
now he mundu ngauga atiriri ndugacoke kwira wa Kirumba ndeto icio behind the tent behind the camera maundu mau matuteithagia maraiga ati wa Kirumba is ours ati our business ati ndeto ciothe cikaigirwo metha iguru tikuigwa na kuu thutha mimi andika kamera atiriri ndangimera maria twaragia nawe tondu wewe tunafanyanga business na legit tumaterere ngai ni anyita mundu riu ni njega riu twere home stretch ya 31 minutes ni ndadvice kurekaga andu mwanyone kihara nigetha makona tigia kwenja ni undu wa kwenda kuhitha miaka atire miaka ingihitha to ndirenda kuoyo jeci kana national youth service ingihitha miaka ngandiko kana jethroki kidagatami ona ndiranyita kidagata ucito kwa gata ana play group kana play group riu ri yes wadi maizorute kyo ndaruta riu ndigwa rohora njira toa iyo tone wewe ni mzee usifishe weakness na ni weakness legit na ni weakness legit umari riu tugathoma ri ajira eno neto ino gathira September ene ikaraga tondu riu riu no njikagire show no tutari nawe ndi mucie tondu ona nginya ndagitari na no ti mutheki muno ri ni mundu America a bit silent you make him laugh what you call polished ni akumenyera rira eni ati we wikaire ugurira roho ni urakwariria no ngagwatiriri gitumi kia Muthoni yes aciarwo ni mundu ri yes na ciika ici ngai athondeka ri in my understanding not in a book not in the Bible no ni gwiciria is a philosopher yes niki gitimite ngai ambe mundurume angikorwo ari na ciega cio ciari atabangite muka koguo hau ni hegukuonia hatiari na hatire intention mathina ma mundurume malonire neciri no mutumia okira tondu ngai akiaria nao aruto rufaru-ini na kametema tu ni ambite kururu atiriri ni tumbe andu kana ni tumbe mundu uhanaine na ithui akiomba hana tao na tondu matire sex organs then this person was to be like God. God cannot be associated with sexuality. Na hati hadu manyitanaga no horo ucio. God is not a partner in this what we do. Kuhikania side shiki, kobo, dasi cia gitanda, whatever. Ayame yadege ciga ciao, ngai tu atimu hio. Na tikuga ndari nao. Ni amoyo they are all accountable. Tondu ifuku-ini ria kera register ni ari na ithabu ria andu aria thiombie, na ni uria twikaga. Aya, agicoka tuongerera kindu ukiongerera mundurume ora kindu hakiri roraga mugundo uyu ukithoma thina Genesis chapter 12 verse 15 no chapter 2 verse 15 yukaga ati thiurute wira mugundo ucio no ikaragi that was the fundamental term of reference as we tukiandikwa maira tukiragwo the fundamental term of reference ni atiroraga mugunda minyamaro ya ngoro yake ri yatuma papa aria wituraga iguru muno ona ni ndi mungai ri ni njikurukaga kuona Adamu it is written ni maragia nake na agathii ngai akiona mundu uri ari ni ndumutigaga kara agatuika down no ndire kuwa mukenu na Biblia gati okaga mahinda mario wari githwa kana aminire kihorera mahwa-ini no na hata inukagia mburi gakoma rika hetagwo meraho miaraho kuma thaa mugwanja mburi na ng'ombe ni ciakomaga ndire ndakinya hau hanyu na hau hanyu riri cuari ni kuna kure ng'ombe iria ithagio mathaa mau ni ikomaga cabin chews itha icio nicio ngai aroka oka makaria na Adamu the man goes back to factory settings. Stress. Withikira. I think it is not written. I am thinking as a philosopher. Ngai agikaitha buri atiriri. Nini ngoikoroka tugaikaraga nake. Tondu kuo no yagikenaga. Uguo ni kuga iguru rithame tondu county ya Kiambu yathamirio Thika iguka Kiambu. Kana turute Kiambu county tumitware Thika. Tondu ndoka ni arakena. Kana county ya Murang'a reho keno. Ndathia gethika. Can you shift state house? Tondu ndege gitori tuna muthe
isha weri tena ona kana our brother our senior brother our head of state our kingpin mudogo to mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndari no hotu kumethemia no tekirio kuo every rogi isha weri kana kuria guothe akoragwo ona thaici president ule twina wega guku nginya gwake sugo ithaici gate ni kuna GSC kuna power yake tondu ndangĩthi kuo agaikarage so God what did ecirie gutua mundurume mundu atia ngumuthondekera ki mundu ungi ucio ndahana na ithui ahana take na nikio Ngai aregire gucoka tĩri-inĩ if you have not known know it from me Ngai ndangĩrĩ mu nĩ kũmba ona thaa ici no akĩũmbaga no nĩ augire ũyũ ngũmba ũngĩ ndikucoka tĩri-inĩ ngũmũruta mũndũ-inĩ ũyũ tondu ti mũhianĩro wakwa ndĩromba nĩ mũhianĩro wa mũrũme nĩkĩo Korintho yugaga atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩwe mũtwe na nĩwe mutwe wa mutumia tore Kristo mutwe wa kanitha. That is a comparison, that is the sitagate, how do you call it, metaphorical iria cikinyitithanio ndu ucio. I think it is in metaphorical. Now Ngai akinyita mutumia na tondu mutumia ageire hinya muingi kwi mundurume no wiyurie niki ni tondu okire hana hinya wa kumba already Ngai ni atua mundurume ori kare wika ni gukorwo na thina reke thondeke bacini ithondekaga ciana nikio rume matutohaga nda we will never be pregnant however sexually may be attacked on demand any sexual harassment cannot make us pregnant at all costs. In Asia or Taiwan, from North to Alaska, from Russia to Ukraine, from US, atinye mutigeko no uyu ndarehe tondu nuranyonire wina kihari no kenire ndokari he hinya ngedekire thina mutumia ni ukena hinya otani ugudi Ngai njukaga mugunda ugatorio ni nie riu ndakurehera kindu giguka tani iyo niyo power ya godliness iria niro mutumia. That's the power of a woman. And let me tell you, however bad you may be, however bad you may be talked about, however bad it will be said about, wa mutumia ndari higo agashoka kunyihia hinya wa Ngai thiini wake. God cannot let a woman be diminished. No. That's God. Can you imagine? God is creativity. God is creation. Now gatiriri ndombe mundu hana tani ona kwina thina auga nie ndiguthi reke ndombe assistant president witu taru president wa guku ndaiwe esamari guku neighbor guku huragwo hi maguru pupu wetagwo Tanzania na Tanzania ndakathi na Somalia tikwega tiagazi turiguana nao wega matiga gutwihia na mamuthi turite na baruni matahura ahuritwo matikahura muthuri ucio ni maho ahingurerwo raino mara asa tigani ni nyuka muthuri ucio ke muthuri ucio arikie wira wake na thayo ino tuhenia inoge ino ni ngoretwo na mirimu ya hahu ndio ule tukoraga mundu ndekora mo bishop tani utari hahu mundu eragia Ngai ucio ni sande ndamakora mawaikira ugo ona no maroko kariuko kakira china mungu lesefe hinya cokaga maihura gutokete mundu akoragwo kirorogwo tadrafa matatu nguru tha ici etoro igirire maguru gitito rekuwa ende overflow kuwa kiroko ni akwena kwaura ina kwaura riu ni kukorwo wira no tha ici ne nganya irakuwa maguru ma driver me hau nginya muhoyo hao wewe moto ikaraga hau itutoirio guo toikarago iroka hujete kana mbona nguvu za Bwana no ndo akagoro nina hujia ngoraga marogi ewiki hadraga speaker gihara komasio Kenya Kenicom hauthe okora mako kete Paulo akaongea ngamuraga Ngai mundu witu nduinuke muthuri nduinukire twageririo tukwiriye ko Maybe that was any negotiate thibitari wiki igire ne ngithĩnjwo nĩ poison. I was just poisoned. Na niko ndĩraga andũ kanitha tondũ ndĩrona rĩrĩa tũrũmire nawe gari yaku. I think your driver was behind me. Korea mathiko-inĩ security na marĩho makĩhingũrĩra ngĩmera ngari o thutha rĩ nĩ habibi top agĩũka gũkũhingũrĩra. You hugged me. Hau hakĩamba hakĩandĩkwo they almost romanced. Andũ metwo content creators mangĩtwaga no makue nĩ kũhũta
Ngai wetu tuli na marito manene na mabatai mundu andika kaundu gaku makagia views ate mare kale ole kirete ate ndio muslims kai like ukona messages papa yani wewe kenagira Ngai ate mona ajika yugo the content kuri andu marari na rito JJ riu riki fatani andika kaundu gakwa ona kaundu gatari gakwa ona no ekarangu ekira higoro andike atiriri kyogogwa na kejimuti kemija mai kihuria teri kuonekana mathiko-ini JJ makiugiki tu iyo ego bomo ne andu magikanagiria link kana ekiro akirumba gwandiko te kyogogwa gisaja makinene kuboranio ori ni wigi wa Kirumba na turi gisaja ona mothe magiza kiroko gutiri gisaja mona kimwe nini twari uri ko ya wa Kirumba eno Ngari TV na ni wega muno na ni njukaga ni wega tondu ko tutiri ho magiandikaga cia na ni Ngai watu tuire ni amoke if my bullet can fit your gun use them use them just load and cock and fire they cannot change me just do everything take ikuruka nawe ina enda gakego gike tutigathika atikira tutiga kegu na ndatiga no rochi ke joke ari tu by the way tuma hai mutumi uyu he mwathani turone nago matukoma kuna ni okoro tu tuma ha mutumia wikite atia tumishumana thina uriku akigea mwana yo Ngai mutumia uyu ndamuri uguo nigetha munjire niki giatuma Ngai oe unene wake uguo ucianeaga mundu taguo ndakwira ati kuma thi uguo ngari-ini we Muthoni wa ikuruka security cia turumirira nawe andu aya matari mona maundu maingiri na matioi hinya uria ukoragwo witagwo greatness tibia kana thafu greatness ona tuko president acha kana gito greatness greatness should be protected mundu mwake andika atiriri riu aya ari ni security yake no ni bishop security ciake na ni hokete Ngai aya na weri wina personal ID uria waku akafeti makiona rume kuga hai gia mumemera kile security ona tawo ona muiritu thutha wake ngirora analysis icio ngiona people don't understand the greatness tondu thuire ahicimwe kira makuagirwo ri ne bia citu ne wira witu no ndene witu neguo ahunjia maturagio ne nene witu nithe mahoyage nithe mekagira magokona we go through dangers ona ritu inene nginya re mumemera kiwe na ritu guo ri andu agukuraga ni aingi ni ndakomire thibitari ni poison na ngakuonia ore mwetu kia burodi na re mekirwo gude moina mariko maya na nigeraga kwa kira eno riuria seneta ni anaga kuyohoro na ni ndonete guthie tu piu na ora waje kirugu na runo araigua ndindamugweta na ndigweta na ndikagweta no nawe umenye guko thina gwikirumi no garuboko mwikara mukimathaka no kerumi na mogiro mwaga kujigwa mucokerere Ngai no I was somebody teach na nikule turaria now I was saying mundu urauga tule koguo nikiri no ndimurifa etha ici news ni na YouTube arore pastor wa PCA urororagirwo na roragirwo kanitha hatire kindu kiraborirwo kanitha nduri security nduri muthigari ndari security ndari gaida ndari ki owe kuragwo na hatire kindu gia na mutungatirire na ne hoyaga Ngai ri ndungi mura akioragirwo uyu na security ni muhunjia we ndungi kure mirango gwaku to muhonoku ufungaga uhikaga nyumba niki na muhonoku na hoyaga Ngai uyu ona withambaga niki na Ngai no guthambie wahikanie na kendo gucukira muraiko muhiki aria theru tikitagie igiko wenda kwandika rathigari tikaguka sinichunge wewe hakinya ta handu riu tugucokane na nduge yo maiguaga utigothie guo ninge ni mokete muno andu aya muthuri akingeo tabuga ta kiuragwo thigari kanithari koru ni uranyitite uria kuri tha ici ri gutiri mundu rugama mbere andu gutungata tiga mumemereke tiga muhunjia nginya mundu ikabiacara gake atiriri popu nonaga haria acomoragirwo ona no mukuhiririe ndakoragwo karima-ini keiretu kengere tiga uyu reo tiga ucio ngi urariho aka ucio urariho ni kuri karangire ni uyu fragile
papa fraje thire ithete kurukiro ni kiire tu muthenya omwe kamo mumunya kikaruta nginya thi kigerete iguru wa thigari ikire esire tutaicho gikaruta the popu na manyana ka popu ni na makagia kia guthukiro ni ndi kana rangira ko ni FBI kana DCI so DCI ni cia FBI kana wena wa Roma kwao arugirwo ni mathigari marangirite popu ri makenda kumuthondeka popu akiuga thou shall not kill forgiven you shall be forgiven masire ngite popu riu geria ondogire mwero karuto kwa nyambura teri no achoka teri ni akoma ngikogwira ikimeko kanyaga bado anapumua kama ndio ndio korona moko kurugira unjia rugira pop only so na wetha nyingi na andu mane marangeo ona ndadira muthuri ucio biu kiuga hey is that kind you know that greatness right can you imagine who is pope ugicire no imagine yes gutiri present ungi uhana we aya ngimathanaga kwao uyu the world yes cyo mundu munene muno eigira goguo nginya gacinde no gatingego mundu muiganu kureka ndawa itekenderio ndu gandika hore karekwo yes ona tiga ne weri ciana cingikejetie guciarithio na mibira ati gwathi ukaruta mbego ungiakaruta mbego ciana iciarithio na mibira na waregire na ciote ko improvisation something tubes na heburi mathondekete na mathondeka andu mahana nyamu icio matari na jeans matari na andu macoka manio mecingate marwage bara ni popure wari kwe thinki ni wa gatatu waregire yo wari ko John Paul watatu kana me hihi thutha ndiwe history wega but he did it dawa ikinya ona nyamuno murigo ya covid ikagatuka ni yaga ni onekana gwathiiri ni popu yes mundu to ciarugirwo ni kiiritu agikomere ugikomera thi ona kama komera president Kenyatta tugoge komeire Kenya umewaria nchi wikiro komera bururi ukomera yes jona niko kirogero na president ito komera hari wirigite kurogomera president muruto na goko kwa waria donne muthigari agera goko iguru tahongo akigwana ake kuri akienda nindi muthigari yakora turamugoyo mothe ni romurathima nindi tona ugu na ni mundu munene na arugira na mundu ucio ndari muru no ndore me muceneneko tendaga to ne aruga mane aruga MCA atucukera kuhituka security ya munene thia mwariria kiaragia agoirwo nake nake muthamaki wito nake ni ari na kaupopu muthenya ucio ndabegire ho ndamukorete ngatia atari Zebu ndakori Zebu akiuga acha pole tu nitaongea naye pole tu akaya hapo tu nitaongea naye awedo ni mutwara na hau uguo ari iria na ndo amereke mamuri ni kwenda garagia kihumaga nilikuwa niongee agikogwe mugeithie so ciati ari ngeithi sio sana sio kuagete thuria ciana mugongo wake no I was saying yes gitumi kia ugiteri uria ugitagirwo munene ri ni the greatness that is in you greatness ino ni ndenda kori na gerehetwo rukana tu it is just establishing the to have the continuity rapport yes now yes because I want to keep my rapport to my listeners yes mutumia owothe vicio the ciathi na ujigwe muno yes mitete mutumia muno ungigathikiria andu harario horo wa mutumia ungithia America na mabũrũri ma Europe ni kugago hingo ciothe ati kindu kia mbere ni mwana yes gia keri ni mutumia ya gatatu ni ngui yes muthuri no akana riu ono ngira ndagitari aporo haha andu me kuririma muririkanaga ni tondu ona nitenda kuigua haha tukinya tuigua tukuhutio ngoro kia horo wa miaka iri kuma mutumia akia mutigira ciana ithatu and this man has kept strong right and this man is one of my people who do much research for me even mena Dr. Kashunje na Dr. Ibrahim ya KU yes makete hera maratathi ma research ciao no icire de munene wa thukuru yao the dean of studies tondu ndetia mundu tadu henya muturatuiria nitukumira haha gasti ndito muno twinake wow na riu ni mandurageria maundu no tarora muthuri ucio agitio kire tumuhete tondu mu America ukaga turora ni akade heyo no haha no ho enaho acoka America ni muhituke ni ngui na baithatu
kana namba igire mutumia namba igire kana niko namba imwe ngui mwana ngui ukigutha ngui handu ukikora mundurume na ngui handu we muraka rugutha mundurume kugutia ngui ni ukuo raya no mutumia igitwo hawe mutumia ta wicirio horo wa guku gwitu ona gukiario na rira kurerwo kwate akwira gwate atumia na ciana ndegura hende mundi ni munene uri kuraragia horo wa kundu na guku mwingi kurarwa go something na guku mheshimiwa Karoso Musyoka ndego mauga ati nundu atumia na ciana kandu serikali chua kuangalia mambo zetu juu ya watoto na wamama. Imagine mundu renda leo you know this is not about politics. No, it's about God. Godly. It is godly. Wow. Gaya heire mundu me rimaga wira uyu no ikaragie na mundu mundu turutaga wira mama mahitia maku tumanene muno you cannot be waking up and going to bed without having done anything or achieved anything. Please we also tutigagira rema kwite no mundu mwe negirire kurego good night utukutu no ara makwite mothari maheke hu kwa kitadiraga na mahorere ukirini ucio no ya twiho eta safa ona tulero mereta safa ketuhurwo ne borithi ketuhurwo ne rumenzetu tuhurwo ne atumia itu todugurugo hira na kimutumio wothe heri ni amenyage ni protected from above agitiritwo wonaga anene makigitirwo no riko gweterega tumia akamenyereirwo niki aramunyere tigatirakuona neguo kaherithio Akari makahure yani akira ni mathigari mau na matiari maitu ithui tokore maiketwo hau tungiingatire wewe cio toigwete tuona ithui ndakuna mheshimiwa Kenya kari ukiri ari Minister of Vocational Training Kenya hede ya Moi aguire ari gite kembere na ndi thutha na muthigari wake ari thutha na turakora faraja hede okwari hede ya Moi kwari kwega muno ngari na federal ndahitukaga Nyambo road block no nginye giagucirio no githiru kithia federal Kenya Nyambo ona me kururaga yau athigari aya kaitiri kuna mutu kona bendera toa hiyo situhiki athie na muheage gitio na mundu mukuo mwana kibikari ya kiibeo ya mwiri ki mundu cio thina thayo mwana muhahura niki hituka Nyambo nathi matuini athi guturana kou na hendo ithio andu agatharakire tugire te morwa-ini wa iminiro mwathani uthare muoyo wake na iminiro rimwe etereire muru rekere ta road block tiritabeka na nwana vile ni ngari ikuite mwire kana kururite kanyamu kau na noga ebu angalia hiyo na munaitwaraga hii mwiri wathi mwetoa wathi mutarundisha lini kale mwire ni kihato tumahoya magacokia ri thigari ona cio rimuri urimu Suri giti cia kuragia nginya makwirirwo na watu wanaria ta imagine hende mathiko mangaruia mama mwangaruia atumia agwa kanitha othe dibora ciothe arukamitio handu na munaenda wapi na kwa nini nyote munaria na ni makrochi kulia ni kuiba tunaiba kwa nini munaimba kwa tunaenda mazishi ya nani hiyo mutarundi lini ni aroni mathiko kurararo ashaki ukagarie kurwo namba bathi ta inyana cia mathiko cigikorwo namba ingingiragio na ifacana ba plate nani hari andare gicoko ni umundu gicoko ni umundu ndi na ikuru gitamburuki guko kwa kuri na hinya ngiareria mutumia ari hau etagwo Wangari MP wagirigiri na ari heshimwa ingi muno na ngirucu wagirigiri andu aya mare kogwo ni kindu kimera guthathi ko marokoi kana korome kunyita ngari cia thikani magire nginya ya mwiri cithi magithikana na kou gweche Wangari ngiroro cio ni ahurirwo thimu igiri ayuka kehera ke bishop choko ni thayo ngari ni ciukite ni ciarekio ngemere mama mi magekagera hau kwaje hende tothia gutora Dorcas ndugite ndakora thigari cio hau cio othe gutire gutira mathiko mau tuguthina othe akomuri wathi kuriyo turianire kama ningakuta hapo tu hapana tukisumbuana na wao maundu magekiri common sense ate anarudi lini mnaberaga wapi mwili itarudi lini mwili itarudi Moera ni stress. Niko ahoro ni ashababu. Ngari icio? Ni stress. Na kuhinyiririo kimuhuko. Ni cia hinyiririo muno rete. Kyo muire ile ya nginya ng'ombe na guku gwanyu. Na gukwira tena cito gwitu mucine ne thigari ni cio nyingi agoko muci murathime ne thigari na thigari ne gwitu kwa jaji cini thikagiriria cio ino ne cio kamucikagia tunasikia viro na tuombeaga mzae na ne jesi nyingi sio ndimeraga na nyinyi mususubu wa watu na huko abatia kugia ndo sio geta goga
kwa ina misinga nyingi na shoka na kirori hau ngamona na mnapsubua watu bado kija wewe kazi ya polisi sisi polisi ndia kora na tigani wa jeshi na polisi bado nyinyi Pascal aratiega maikanagerio guo yeje mimi sio hiyo kazi ya polisi sisi ni jeshi kiliko nekori mateaga ana nenyi no mwe kanitha ni tofauti wewe Kameme ni mbaya Ole nega gutire rotary stress kainyu hanini gutire rotary stress I understand them I understand them korogota shimba na mageragirira tia gas ine icio ni marutaga maitirowe na gutire ngari ya maiti hari handa karagia riu Kenya ni hau maitagio ngari ya borithi ori no radi cruise no mathi nayo kuruta mundu weitire mundu mubuthu mieri ina